twamukire kigosho twamukire ugoshi wa Ngai tumwire ni agereire nawe bikuri uri ukorokiareneria nani kwi namba ya 0723328846 anaona ujaina begi ya 11123 thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri kakigosha Ngai gamwira ni agereire ni tondu we ni wewe hau uguo no korokimenyithia na kuuguo ja kuhana atia ni tondu gwiraga we ni we driver wa tafarira ya muthenya wa umuthi kuria guothe ugikorwo ri ukorwo gikimenyithia na ukorwo gikinjira kuhana atia na kuuguo ja ni uratuigwa akorwo uragituigwa tukorwo tugithondeka mitambo nigetha maundu makorwo mari mega thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri kai kuririkania ni ndoka na mbia nyingi muno thini wa tafarira ino shiringi 300 oho kwina bonathi ya 30 andu 30 ithaa ria mbere na ithaa ria keri andu 30 ona ithaa ria gatatu o mundu 30 andu 33 o baby number ni 919155 baby number ni 919155 ukoro ukiamukira shiringi 300 thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri wandike Kameme utume 99 ni maita maige kuria guothe uri ukoro ukiamukira Kameme TV muthigi wa ruriri na ukoro ukiamukira besha fari ni tondu gwira guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri uyikoro wina kugunja na ukoro gitumenyithia mitambo uramenyita na njire hana atia ukoro gitumira message ukoro gitwira kana uratuigwa wega okautire yothe ukoro uri ukoro gitwira kana uratuigwa thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri bibi namba ira urahuthira shiringi 99 nigetha ujikirie nena nikunengererie 300 thini wa screen ine yaku ya 919155 yes na gwiciria ni ngorora message igire ithatu nigetha amenyekana niturakiiguikana na kuguo ja tukiiguikana kwina mundu uragituigwa wega na ni aragituona ukorwo kindumira message nigetha ngoro ngimenya kana ni urakorwo ukinjigwa wega message irio kundumira ni namba ya 21182 ukorwo kindumira message nigetha tukorwo tugithie na njira iria yagireire Pastor Tito wa Bethi rekenjigwa mugambo waku kana ni mwega ni ndi chonja mwena uyu dikikana ku broti kuria kaburugi na mathuri kana iraiguikana kana na irakiiguikana wega no ndikire chonjo ngagoca Ngai muno ni tondu wa muthenya wa umuthi gutuma ngie na riri na thayo nigetha ndimugoce na ndimwambararie na njoke njugie ati Ngai ni anjikite wega na njokeria andu akuria kandara ngatho haria orphanage haria turiga kumagaria kairi tukarega gwitworea aria othe turacemanitie nao mathiko-ini thengi muno tondu wa kwiyumira na kunyitanira hamwe na ithui Ngai amarathime na meke wega na njoke nguririkania ati Martin ona wetwo Joseph umenya ndukariganirwo ni ritwa Ritho ndetwa Joseph ndukariganirwo ni ritwa Ritho kana wetwo Resho ndukariganirwo ni ritwa Wanjiru niguo acio ni ahikiere mahikanirie na no nginya makorwo meho hindi magatigana kuhonoka tikuga utige muhiriga wathi muhiriga tikuga ndukahonoke andu ni matige gwitua ati tondu mundu ni ahonokie ndekuhe aciari kanyamu afana he aciari kanyamu nigetha nawe ukaheo ni tondu Recho ikoragwo Biblia-ini Recho ri ono mionire Biblia-ini no ndingimiona ibuku-ini ria muhiriga nake Wanjiku na ibuku ria Wanjiku na Wairimu ndungiriona Biblia-ini no urionire thiini wa muhiriga andu ni matue gwitua menyi muno aritwa mundu ni ma mundu umwe na mathiini wa mundu umwe kuhonoka ndunaingatwo muhiriga muhiriga ndunakuingata kihonoko-ini tiga gwitua ri hathiri na wakuriha ni ukumagara gatene niguo mwathani arogocwo Asante nego turuta wega uguo na gagicokia ngatho na he mundu uratwirire kaundu kega muno aratwirire atiri tuhaririirie nguku cia Dithemba twi mambura-ini ma Dithemba na ni tuhaririirie kuria tuguku na tuhaririirie tuburi tugombe araturia kiuria no kirito kio aroria tondu inyui muri tandu ni muhaririirie nguku ng'ombe mburi kuria ri inake Ngai ahaririirie ki hau turainamia maitho ithuo riu aguthukira mundu ri no turongi guthukira ati njogo
Oguo sorry, oguo Ngai yaharĩrĩirie kana oguo we ũharĩrĩirie. Nake Ngai noguo no riu ri hau hena kiria hena ihoru ndagakigere gwitũ mburoti nĩguo tũrahoya nĩ agererorie. Asante sana. Turageria mitambo nikio igwa tukiaria uguo nendo maranjira mitambo ithi kiasi uguo ni tukurorerwo mitambo. Mundu gwitwo Royce kutoka Kagio aranjira mitambo iko chini kiasi uguo tafadhali nikio turaria uguo nayo korwo gitumenyithie na hau uguo nigetha twambiririe program eno ikiri njega kuringana na uria yagirire. Ndikui kana Apostle Job ni arakiguikana wega kanda ya kuma kuria Kirinyaga. Ni majire kana maranjigwi. Makwira kana marakuigwa. Andu majamba Kirinyaga ndi na uru. Jamba Kirinyaga ithayo. Yes. Na nie ndi na thayo. Kirinyaga ni kwega matini. Na gwi thayo. Ndothe me thayo. Na githiti akuri ni ndiratumiro kuri we ni Amira. Amira. Ucio ni mutu uretwo Amira. Muthei wa mutu ure wetagwo Amira. Uranjirire mwene mutu ucio etagwo etagwo Bwana wa Mbogo. Bwana wa Mbogo. Na ni wa kuria Mwea. Na mutu wake ni uranginyeirio mwiri uguo. Nie aranjirire atiriri. Murugarugaga haha ri. Turieka mutu. Urabatara mundu ari ngima ina hinya. Ngima igithondeka mwiri. Uguo wa Mbogo na mutumia wake marathimwo. Maranjira atiriri njuke na mutu. Wow. Na nigetha njambio ciarekire. Riu ndacamari njoke ndi urehe haha ndakwira atiriri andu mawigwe mugaga Kirinyaga kuni kikega kingiuma ndakora kumite mutu no ni tugukurehe haha mutu Amira ri tukorwo tukiwa advertise atiriri thiini wa Kameme TV na Kameme FM na kigoco giki tuka advertise mutu mwega ucio retwo Amira oguo mwene guo karibu sana ndiraiguire ni mutu mwega ndi wetereire wiho. Asante sana ndi wonire ngari-ini yaku. Thank you. Oguo undu ucio ni mwega. Amen. Na ni wakirathi na ni hari andu ndatiga maikarite handu thi magitwirorera ndatiga mahingurira karathi cheni batukoretwe ni Bishop Johana Samueli Elizabeth Gigi Favor ndamatiga handu magitwirorera matwetereire nigetha tuingire na moiga hau matingiuma. Na muthuri umwe njira ngujuka ngwire atiriri ungikona kiura kioima ruwe gikwire king'ang'i ni kirwaru ri ndukanagikararie. Ungikona kiura kioima ruwe gikwire ati king'ang'i ni kirwaru ndukanagikararie. Tondu cikaranagia hamwe tondu ciothe ni cia mai-ini. Kiura kingi koima ruwi gikwire king'ang'i ni kirwaru ndukanagikararie. Niamu ungigagikararia no ukerira kuira nguraro ni kuimbirwo. Iyo ni kiu ni kigerio watuhe ni njamba ya kuma kuria Kirinyaga na njokerie aikaria kuria Kirinyaga Kagio. Andu Akagio ni undu wa demand ona Paulo ni akunjirite kugeithie ni jwe me mitambo-ini na Bishop kigoco mashinani ni muthenya wa Sunday kigoco mashinani igakorwo kuria gwitagwo Zabezi kwa gatonye Mbogu amen na tuma nake kuku mitambo-ini ya Kameme FM na tucokeria andu rothe matuthikiriirie rucine riu ningi ni twoka haha na Sunday twarikia haha kigoco gia Kameme TV kuma thaa 7 nginya thaa 9 tukoya maguru nginya haria Zabezi shopping center niho tugakona kigoco mashinani. Uyu mutungatiri Joyce Peter atunengererie kiugo atunyitite ugeni na kanitha wake wothe na nganyita andu othe akuma kundu na kundu Zabezi ugeni na twakirikia mashinani Sunday wengi tugakorwo kwa Bishop Jane King'ori na tugakorwo twi live Kameme TV kwambiriria thaa 7 kuni kwa maito aratwirire tukaria muno na tunywe tondu kundu kuu ni athondekete maundu mega kwina nyama kwina cabaci tondu maito ni maituri yes kuu tukare na tukue cia thiguku uguo mweri 17 aikaria kuria Doni Home aikaria Kayore tugacemania kwa Bishop Jane King'ori na tugakorwo tugicelebrate na kwira mwathani wega nĩ ndwa mwaka mugima guthina na tuhoere mwaka mweru giuka
na tucoke tuhe andu aria akuru irio na tucoke tuhe andu aria mahinyiriirio irio na tucoke tugoce kigoco muno na Kameme TV. Amen. Ucio ni uhoro haririirie munene muno twakirikia uguo ri mweri mugwanja Januari ri kagia mashinani ya kuhingura mwaka wa 2024 niguo na gutikoira gutikoira muthi ucio gutikoira mwaka mweru kigoco mashinani sade ya mbere tugathi kuhoera ciana citu na tuhoere bururi witu ni turanyitirwo ugeni ringi ni kanitha witao Christ Assembly kwa Bishop Maina Richard na maundu magakorwo mari mega riu ndikio kana microphone ya Royce Mwangi ni njega. Aha haya na yonde kirira giuka wega. Thank you. Turari ugu nigetha tumenye mitambo iri hana na ni matwandikire. Yes, riu burwo korwo ni mega hingurira ya Royce no coke ugiuke haha maundu makorwo mari mega. Ya Royce ni njega taria. Aya. Muthi. Raini ni kiubeko. Mwathani arotuteithia tondu wa Jehova. Asante sana. Reke twire mwathani wega tondu ni twoka. Mwathani twagutia, twakwambararia, twakwira ni wagireire amukira ngumo na gitio. Riu tukiambiriria ugoci uyu utwarane na ithu nginya twirikia thaa 7. Ngai mwene hinya wothe ra megutwirorera twoya wega waku utwarane na ithu nginya twirikia. Na totabarire no ni yaku mwathani. Reke ugoci wothe no tugi waku sikoro itotongoretie na utumenyere no tugitire thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni tuhana twitikia. Amen. Amen. Riu ndumira message kwi namba ya 21182 ucoke uririkane ndina 300 ndina 300 thiini wa paybill number ya 919155 account ni K ugatuma ukandika ugatuma ciringi 99 wagieterera nie Martin wa Janet guikirie ciringi 300 na ho kwina bonus ya andu 30 o mundu 30 nigetha maundu makorwo mari mega. Tageria munyaka ucio weterere mbeca icio thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Paybill number ni 919155 account wandike Kameme weterere mbeca fari ciringi 300 oho bonus ya ciringi 30 andu 33. Thank you very much. Ndirona andu eri kana atatu makimenyithia mitambo ri hana. Mitambo iko sawa sasa. Haya, thank you very much. Ndikiwe kana ya Royce ni yoka wega bado hiyo ndiragira. Mundu gwitore bara Jogona, asante sana kuma People's Church Kagio wakijira kuzuri sana, asante sana. Hena mundu ngurakinjira mundu gwitwo tukotuni sana Hamza Makadara gweshiria uneshi wa market na kaja tunangoja Bishop Jane Kingori, yes anakuja na Reverend Joyce Peter acio niyo megukoma magitunegereria kiugo kia muthenya wa umuthi. Tukageria gukoma thiina mbere na gutwariria na maundu megukorwo mari mega. Tugoce nyimbo 2 kana 3 nigetha ukorwo gitumenyithia mitambo ihana atia na kuguo nja guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Twende. Oiki wa Jesu we akue na yekeno gitu kiganere. Oiki wa Jesu we akue na yekeno gitu kiganere. Daga kuho ya
njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ona gwatuĩka nyona guothe njerekeire gũthira nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha nĩnjũĩ ndĩ mũrathime Ngai wakwa na kanitha ndatũũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ona andũ othe makĩndiga Ngai wakwa ndakandiga wendo wake nĩ mũnene ona thũ ingĩ njakĩrĩrwo roro-inĩ ndingĩhoyoa ndĩhokete hinya wake Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ucio nĩwe ndĩhokete nĩ gũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nginya ngarĩkia rũgendo Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Mahota ndingĩ manyota ainia maire mana maigĩte igatambũra tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ egũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ona gwatuĩka nyona guothe njerekeire gũthira nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha nĩnjũĩ ndĩ mũrathime Ngai wakwa ndanariga ndatũũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Mahota ndingĩ manyota ainia maire mana maingĩ mairatambũra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ gũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra nĩ egũthondeka waigua Jobu
guthondeka njira haria hatari njira aruto moriria mwathani ithe twatigire andũ na indo citũ aruto moriria mwathani ithe twatigire andũ na indo citũ ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ twatire njukuna gũcambania atumia maroririe ithe twatire njukuna gũcambania ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha twatire njoi na mũtarĩka athuri maroririe ithe twatire njoi na mũtarĩka ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha nacio iroririe ithe twatire kũramera ciana itũ ciana nacio iroririe ithe twatire kũramera ciana itũ ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha njukuna gũcambania atumia maroririe ithe twatire njukuna gũcambania ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha nĩ muoyo maita igana yene muoyo maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha ĩmwe maita igana na tũngĩrwo thũmbĩ ĩrĩa tambutha nĩ muoyo maita igana na coketwo heo thũmbĩ
Asante sana. Asante sana. Oka. Luega. Kuhereria, kuhereria, kuhereria. Kaina kuria Dodi home mweri 17 ni kuria tugakorwo tugikungwira mwaka ukiindikerera ikogurithaka we wewe naguo Sunday andu akuria Zabezi uguo naguo gukainwo aya Sunday na mweri 10 uka tole cheza no venga asante sana. Bo nendo iria ngapi wega pio ino iga mbaga wega ando bakaigwa ni arathime ya wantu ndikamata ai ndiragoca mwathani ni mweri uyu wa Dithemba mwathani witu atukinyiirie na reke ngwire kuona mweri wa Dithemba ni kiama mweri wa migate na nyama na mweri wa migate na nyama na uki na thota kwa wingi kwa Bishop Jeni King'ori kuria nyama hii mweri 17 ira tugako Kameme TV live ugu andu aria matwiragira kuma nja ya bururi aria matwiragira kundu na kundu makare na maitho no ni atiriri ona ni tondu Bishop Jane King'ori aranyitirira atumia ndigwa ciana twitaga cia ngoriai andu aria hinyiririku muthenya ucio hutie mutakainuka na kamutu andu ni moke ndoni mweri mamenye mena maitu na tondu niwe turathagathaga nigetha tuhingurire kigongona tondu ni muthikabu na ni Bishop na raini yake ni kiria arahithuriirie hithora njira atiriri arenda kwaria uhoro wa kiugo rekei andu a Ngai mathie
Yes. Rekei andu a Ngai mathie. Tarwimbo twainite. Rekei andu a Ngai turekwo tuthie. Nitumenyete ma turekwo tuthie. Rekei andu a Ngai turekwo tuthie. Nitumenyete ma turekwo tuthie. Mwaka uyu akoo wi muohe. Ukiruga no nginya uthi thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu maria mothe makuohete ni urathi tondu wi mundu wa Ngai. Uguo uria Bishop Jane ahetwo no atirekei andu a Ngai turekwo tuthie. Nitumenyete ma rekei tuthie. Uguo ikarai ro hau no uraingira haha uguo na nguririkanie ciringi 300 ndinengereirie mundu ono mwe ithaa riri. No rageria munyaka gwe baby number ya 919155 na account ukandika Kameme ugatuma 99 maita maigi ugeterera 300 na andu 30 o mundu 30 andu 30 guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire ithari ria mbere rekiuga rini kerere nguhurira mundu umwe thimu uri okukura mukire 300 tucoke turuge itha ngunengererie mundu ungi 300 ninge tha mugwanja nengererie mundu ungi 300 uguo ndukagua kimaka na andu 30 o mundu 30 tagiria munyaka ucio nigetha ukorwo uri umwe thiini wa kimera giki kia Kirithimathi giki gia thiguku giki kiega gikiranunga na giki tuinaga motiume na yenya muone mwago yu ni muciare Mwathani Jesu ni muciare na yenya muone mwago yu ni muciare Mwathani Jesu ni muciare. Oh my roho aranjaririe tugathie ku roho ni aroka roho anakuja ni tondu wa Jehova. Haya no wega gukuririkania na ni umuthi ni andu 33 o mundu credit kia 500 eta Christmas we wendete rwimbo rwa Martin wa Janet wende ku support Martin wa Janet ngaku request guthini wa thimo yaku hinye *811 *14# credit kia 500 no gigukinyire o hindi o yothe ni tondu we wishabiki yako na we ni urete kuni support uguo kuhinya thimo yaku *811 *14# message ile gukathini wa thimo ine yaku udumire kwi namba ya 0723 328 weterere credit kia 500 andu 30 ithaa ria mbere ithaa ria kire andu 30 ithaa ria gatatu andu 30 uguo geria munyaka reke mwerekera wakwa ekire rwimbo ru nawe woye thimo yaku uhihinye uguo gutariria tuigire na muthikabu Bishop Jane King'ori. Oi Ngai wakwa mukero gothi wakwa oi Ngai wakwa mukero gothi wakwa kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukiro goci hihinya *811 *14# origi *811 *14#. Wow, urahinya thimo yaku uguo ndagutariria hau *811 *14# rwimbo rwitagwo woi Ngai wakwa rukaigira thiini wa thimo-ine yaku arataku magakuhurira makaigwa rukeina na wagakwamukira munyaka wa 500 andu 30 ithaa riri ringi andu 30 o mundu 500 wewe ndete ministry no ya Martin wa Janet ni rona rudu kucu turaimagara mashinani guthii ururoge kamunene no gu support Martin wa Janet na kumwikira hinya nigetha ndaimagara ngamenya kwina andu maranyitirira na kuguonja na ngakigwa wega ni tondu wa Mwathani Bishop Jane King'ori. Ni uyo Martin Mwathani arogocwo. Amen. Kuma kwirigana. Amen. Turiganite ukijeriria wi kura UK. Niguo. Warike kuma UK. Yes. Uroko urendia muiretu. Na mugiuka. Na turoka. Amen. Andu maroka gukunyitirira. Amen. Haria Nyairobi. Mucii munene. Amen. Uria Ngai akuhete. Ni ahete. Reke ngwire. Amen. Amen. We murathime. Amen. Uikaraga Nyairobi gatagati. Niguo. Na nikio woka na kiugo rekei andu a Ngai. Rekei andu a Ngai mathie. Tondu kiriro gitu ni gikinyeire Ngai. Na ni mohetwo. Minyororo. Yes. Andu angi makoho moko. Na maratungata Misiri. Hinya wao wothe mawerekereirie Misiri. Oh yeah. Na Misiri gutire kindu kiega na gutire ngatho.
no ngai anduma na ndumiriri hallelujah anjira thie wire andu akwa ni ngoreketi uria ndarekirie Haroni na Musa umere tutikuruga 2024 na maruo ma Misiri tutikuruga 2024 tuoheirwo ihiko citu nikio ndoka na ndumiriri iyo na ni to niwe ndimo magongoni na ni ngongonaga na nikio ona no Nairobi nie ndiraracirio nie ndiratwarwo kigongona inde gia hwitu haha Garden City kuria guikaraga atongoria anene ngai akani possession na ithu no gutukwenda nikio mwaka uyu amen akoro kwi mundu wohetwo amen ni ekuhoro thiini wa ritwa ria Jesu amen maguta maria winamo hallelujah amen wakumaga na mabũrũri amen na no ndiraumagara ringi nginya na family nduri itherũ rĩu andu makumicite muno na makumisi ni gukwenda amen ukumageithia ucoke wigire direct kiugo-ini kira waturehera amen na ngai ni egukurathima tondu umuthi ni matemo uhoro ri thutha na mweri 17 ndamera ni ndaigua ni uhariririe undu munene muno makiria na nitukenaga muno ni kuona Kameme TV amen niyo Kameme ria ngimemerekia amen gwaku kanitha noguo nigetha mamilioni na mamilioni maria makwendete magakirorera uguo Sunday ya mweri 17 nitukurureire kalenda ati microphone ici kamera ici ciothe ikarutanio nyandoni nganyihira ngai muno tuke twambararie ngai hallelujah na tuke na twaraba tukimucokagiria ngatho ni miaka 17 wow anyitithiria microphone na ndire ndaga muthenya ona umwe miaka 17 ngoretwo ndi utungata-ini na igongona ni ria mweri 17 na igongona aya so prophetic na igongona ni ria mweri 17 Kuguo o ne ngai gwenda ngai tuguturira tondu ciiraniro cia ngai ni ina ameni njoe kamweke gaka ngeithie mwiroreri wa Kameme ngwira ni ngwendete na ni ngucokagiria ngatho ni tondu ni wendithirie mautu maku meciria maku kigongona giki no karathimagwo muno ni kigoco kia Martin wa Janet o ndomwe na bandi yaku ni ndimwendete muno makiria ndigwiciria Friday ni ngomaga ona Sunday ndikagia ibada tondu njiguaga kigoco ni mucie na Kameme ni mucie ndugitikire njokeria andu aria othe manjukire makinjukira kundeithia na tukiria njahi cia kairitu gakwa ngai witu aromurathima wendo munene mwanyonirie ona inyuĩ mwanjita ni moi ni njukaga Martin muthenya wa umuthi njukite na ndumiriri na ona ngiheanaga ndumiriri rucio ni ngathie kundu gwitagwo Murang'a kwa muiritu my spiritual daughter witagwo Royce Wambui Gitao ni agathie kuhika rucio kuguo ndauma haha rucio ndi Murang'a na ni njui no tuthioro uguo tugerere hau nigetha turie njahi icio na ritwa ria ngai rituike ria kugoca ni tukagerera hau uguo nani gakorwo o Murang'a hena gikundi kiho amen kina igongona ria gu celebrate miaka ira makoretwo makihunjia ni gukorwo ngetha message yao tondu ni mekundumeire amina ngoro gitangatha metagwo atia no mbere yo guo ri tukingire message ni hallelujah niguo na ndauga umuthi ni matemo ndiguku Friday wengi ndiguku Sunday wengi koguo ni kuri uguurio mwathani ngai witu ekirite thiini wakwa ni to nie ndiaga uguurio njikaraga uguurio hoyaga uguurio na hunjagia uguurio ni undu riria mwathani ambiaga igire ni ndamutigira muteithia roho mutheru wa ngai na tondu mwathani ni andumite na ndumiriri na ni kuri andu mariirio muno ni ngai makerwo atiriri ukirai muthie ona makarota magithama ona makarota kiuma tunyumba turia maikaraga no miaka nenda miaka nudi wikoraga tu urio handu haria uketetia ngai no karirira ngai na ni ngothoma thiini wa ibuku ria Thama nigetha he kiongo kia ujumbe wakwa no ndirenda gutangatha njugi atiriri Martin ndi no shamba na umereru ndi mbere ya ngai uria wandumire ati no nginya turekererio no nginya turekererio tuthie tugatungatire ngai na tutikurekererio ro uguo ni kuri na thiri ngai anjariirie riria wanjerire ni nguka nderire ngai ndierigite Kameme na ndinamenya niki giatuma uhe chance ino mwathani and especially festival ya Christmas ngai akinjira festivals ni ikoragwo na meaning tondu ciana cia Israeli gutura thiini wa Misiri
miaka 430 ni kuri na festival yekagwo kundu kou rũĩ-inĩ rwetagwo Nairo. Na nĩ tondũ nĩ ngũthiĩ na mbere no guo rĩ nĩ kwenda kũmenyithia mũndũ atĩrĩrĩ ũkombo-inĩ ũrĩa ũkoragwo nĩ kũrĩ kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra. Ũkombo-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũtangĩmenya no ũtangĩhoya Ngai mũno ũtũraga ũtungataga wĩ Misiri, ũtũraga ũtungatagĩra mũthamaki wĩtagwo Farao. No na ũndũ wa Ngai na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ ũtukũ wa ũmũthĩ matini mekũguũrio maitho mao mekũmenya ũndũ ũyũ ndũraga naguo nĩ kũrĩ na kĩgongona. Tondũ Farao nĩgetha ahote kũhinyĩrĩria ciana cia Isiraeli nĩ kũrĩ festival ekaga o mwaka nĩ mathiaga rũĩ-inĩ rwetagwo Nairo. Na mathiĩ rũĩ-inĩ rũu wĩra wa Farao warĩ wa kũnyonga manki. Kunyonga manki igongona rĩrĩa arutaga ni kunyonga manki. Ũngĩthoma festival ya Nile ni ũgũkorerera ati kinya mwari hau niho roho wa masturbation wambĩrĩirie, hau niho roho wa lesbianism wambĩrĩirie. Na kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩahinyagĩrĩria ciana cia Isiraeli. Wambe ũmenye ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na hinya gũkĩra ciana cia Egypt. No nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩmahinyĩrĩirie na Farao nĩ amenyaga na nĩoĩ andũ aya tiga gwĩtĩkia Ngai aya mati ũhoro wa magongona. Na nĩkĩo na gwatũma no aranyũrũria akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 5:1 let me tell you, ihinda rĩrĩ tũrathiĩ festival, ihinda rĩrĩ tũrathiĩ gũcemania, ihinda rĩrĩ tũrathiĩ kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Nĩ ngwenda Ngai ahingũre mũndũ maitho one nĩ kũrĩ nyũngũ ĩkoragwo kũu kwanyu mũciĩ na nyũngũ ĩtangĩrugĩra andũ othe nĩ tũraga ĩmenyereirwo enda kũmenya atĩrĩrĩ nyũngũ ĩno ndakorire rĩ nĩ yake ĩno eteheragio mwena wao nĩkĩ kũrugagwo harĩa kona-inĩ ĩrĩa ikaraga harĩa rĩ ĩgunĩke. Wĩra ũyũ waguo nĩ ũrĩkũ? Ũmũthĩ ndoka kwĩra andũ a Ngai nĩ mũkũhingũka maitho na kĩgongona kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga mũtũre mũtungataga Misiri Mwathani nĩ arenda gũkĩeheria. Andũ aya marĩ na hinya mũno na andũ aya a Farao matiarĩ na kahinya no nĩ kwarĩ na kĩgongona kĩamanyũrũragia. Thama 5:1 Musa na Haroni magĩgĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri makĩmwĩra atĩrĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ reke andũ akwa mathiĩ, let my people go. Nĩ maita maigana ũtũmanĩirwo, nĩ maita maigana wĩkĩte interview, nĩ maita maigana ũcemanĩtie na mũnyaka waku no warahũka-rĩ ũgekora thĩna nĩ mũingĩ mũno makĩria nginya ũkona ta gũtarĩ ũnabii. Nĩgetha makagĩe na thigũkũ ya kũngumia werũ-inĩ. No mũthamaki akĩũria atĩrĩ Mwathani no atĩ nĩguo ndĩmũthikĩrĩrie na njĩtĩkĩre andũ a Isiraeli mathiĩ. Mwathani ũcio niĩ ndimũĩ na ndingĩtĩkĩra andũ a Isiraeli mathiĩ. Ahonoki nĩ tũnyũrũrĩtio mũno, andũ a Ngai nĩ tũmenetwo mũno nĩ tondũ nĩ twanyitirwo mĩgwate. Na nĩ ngwenda andũ a Ngai mamenye atĩ thĩna ũyũ mũndũ gwĩtwo thĩna ũyũ wa Farao kana maroho maya ma Misiri mahũthĩraga kĩrĩa ũtarĩ matini nĩgetha mahote gũkũgwata mĩgwate. Kĩrĩa we ũtarĩ matini kĩu nĩkĩo makũhenagĩrĩria nakĩo nĩgetha ũmatungatĩre. No kumbe kwĩna kĩgongona kĩrĩa kĩambararirio nĩ mũndũ gwĩtwo Farao mena mũirĩtu wake. Githĩ ndĩrona mwarĩ wa Farao athiaga gwĩthamba rũĩ-inĩ enũrũ. No ngĩthoma history ĩno nginya Farao arathiĩ njaga gatagatĩ ena thuti ya mwĩrĩ na ageta congregation nĩgetha strengthen kĩgongona ageka ũrĩa areka. Na ũguo nĩguo ndauga tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga na nĩ njĩkĩte research ndĩ mũndũ thomete theology gũthoma theology nĩ ndĩmĩine. Ekaga ũguo publicly agathiĩ akaruta wĩra warĩ mũru mũno nake mwarĩ agoka akaruta wĩra warĩ mũru mũno no ũndũ ũcio wekagwo o mwaka. Koguo ciana cia Isiraeli nĩ ta igongona mararuta, nĩ igongona marutagĩra rũĩ-inĩ na rũĩ rũu rwetagwo Nairo. Mwarĩ wake Paris nĩ kwaga kwagĩte jacuzzi, Paris nĩ kwaga kwagĩte swimming, Paris nĩ kwaga kwagĩte shower kĩ
kware na indo icio ciothe no tondu ne matiathiaga kuu guothe gutungatira ngai ciao nigetha mahinyĩrĩrie ciana cia Isiraeli nigetha manyororie ngai wao ni kuri na rũĩ rutumaga uture uthiururukaga ate ndungithie mwathani ngiri ĩmwe tondu gwi kigongona kiambararitio utuko wa umuthi kigongona giothe gikuhinyagiriria kigongona giothe kirutagirwo ugo kigongona giothe kiambararagio uture utungataga bururi wa Misiri na ndukauma na kindu ndatangatha ni ukuma na kindu ritwa-ini na thakame ya Jesu ndauga roho uyu wa Farao kana roho uyu wa Misiri gotiare kihingo Misiri gotiare na ruthingo Misiri gotiare kindu ona gutiahanaga Jericho yohetwo yari na ruthingo rwari runene muno ruria rwamirigiceirie no Egypt ni roho wari kuo roho wa Egypt kuri andu ndirariria bado were Egypt no ngikona gatura kamwe kaumete andu akumwe marutagwo gicagi matengeretio makarehwo miako marutagwo gicagi othe marehanaga o makanga ucio ni roho wa Egypt na ni kuri kigongona kihuthikaga itura riu utuko wa umuthi inyuothe mururunganite agicagi kimwe murutaga mukokoteni murutaga washimani murutaga mawira matari ma bata muturaga muhinyagiririo ni ngwenda cuthiririe kuria umite ni ngwenda cuthiririe ku uikaraga ni ngwenda wambiririe guthaitha Ngai na kuria Ngai atiriri ni kigongona kiriku giki ni kigongona giriku giki giathinjirwo ni kundu guku ndokire ndutaga wira na ndikenaga ri kigongona kiriku hallelujah amen hey bishop huyo no horo uyu itura ria Egypt korea hingitwo kuhingwo ahingitwo na ni kwari na ihingo no ni atiriri Egypt gotiari retiare ruthingo no gutire kundu kungiathirwo no gutire kundu kungiathirwo na ni manyororagia Ngai uria tunyororagirio Ngai muthiaga maguru nikena niguo mwendete Ngai tondu aria matuhuraga ni mari magongona marutaga utuko wa umothe tuoka go challenge kigongona giothe kioigire ndugathie kuri uthia turuge itha turihe biru ino tucoka turuge itha tucokererie nawe etago Bishop Jane King'ori na uguo niguo mutumia ucio ahunjagia ucio ni mugongoni na ni mutumia murathime na ciugo ni mundu wikaga research ya kiugo kia Ngai no wageithio ni Reverend Joyce Peter ndageithika muno no uracokereria she's my daughter ni uracokereria amen na tugakwo gwake Sunday gotangiuko tutware kuria Sabezi hwaini ona ni twaranirio uguo na twerana ni tukurora ndimutware tondu ni nyendete ndungate ya maguta make na makwa na by the way tuli ababa umwe orerai ukwaria cianyu haya mwerori wa Kameme TV tukiruga itha ni nyuma na muhotani wa ciringi 300 na ndikiwe kana mwerekera wakwa mundu ucio wa 300 no korwo winake turuge itha tucokererie baby number ni 919155 itha riri ya mbere 300 reto Royce Mukami ucio niwe warikia kwamukira mbeca 300 fari thiini wa thimu-ini yake na igikorwo line-ini no njaranirie nake etago Royce Mukami kana Rose Roithi uyu Mukami hello Kameme hello yes Mukami hello Mukami ndiramuigwa ndirakuigua jethe na Mukami ni tondu na guku ndirakimuigua my director na producer wa Kameme TV muthigi wa ruriri yes ate Ngai ni atumire Musa Misiri akaruta Israeli ukombo-ini matuire ngombo miaka mingi magana mana mathati Ngai ni atumire Musa Misiri akaruta Israeli ukombo-ini matuire ngombo miaka mingi matiamenyaga ndũngĩmaruta kuo ekeyendwa Ngai kũrakwo Kameme TV. Cheza
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoka maigukudia shige ligi nene ya Ngeretha. Ukanehera maimirina imwe kwemwe ni Kameme TV o domona live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi deretile. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa kafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV mutegi wa rwere. Stand by. Wow, ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni ithari ya keri na tukagoca Ngai ni kuona message ni nyingi muno. Andu mamilioni na mamilioni aria maratutumira message ku namba ya 21182 na ngacokia ngatho twina Bishop Jane King'ori ndani ya nyumba na hatikiri undugi no guthi na mbere na kiugo kiria we mwene aratunengereria. Rekei andu a Ngai mareko tuthie ni tumenyete marekei tuthie na ni kiugo kina hinya muno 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 ugigithikiriria ni tondu kuri na andu mohetwo kwina andu mohetwo na miohere iho itiganite no Ngai witu ena hinya wa gutuohora mwaka uyu tukiruga na tutiyo kira giatuma oke na revelation iyo ya hinya uguo mwaka uyu utigetie wiki ta 3 nigetha turuge ni tondu kwi mundu hi mwaka uyu wakorwo wohetwo no kiugo giki ni gikuohora tukiruga mwaka ni ukuohoro thiini wa ritwa ria Jesu ni nyuma na muhotani wa ciringi 300 wa ithaa ria mbere wi baby number ya 919155 na account yu kwandikaga Kameme ugatoma ciringi 99 ugeterera nie Martin wa Janet ngakunengereria 300 na oho kwina bonus ya andu 30 o mundu 30 na muhotani wa keri kana wa mbere niwe ucio gwethana nake etagwo Royce Mukami na Royce Mukami ugigethana nake mwerekerano wega confirm ni tondu ina ryo ithari na ryo gwethana na muhotani witu wa keri wa baby number ya 919155 o tana ria tiga kumaka geria baby number ineyo waga kuria besha ringi muhotani ucio ndikikana mwerekera wako ni wa munyita na ku uguo tuko tukiaraniria nake yes tugwethana nake ni tondu ithari na ryo ni ria keri twina hotani wa keri gwethana nake na muhotani wa gatatu ngukoro ngiethana nake thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri Bishop Jane King'ori rekei andu a Ngai marekwo tuthie rekei andu a Ngai marekwo mathie ni tumenyete ma ati ni twagiriire guthie gutungatira Ngai na tutigotungatira magongona ma Farao twi gombo tutigotungata twi gombo tumatongagie tumatumage makuage mathiage na makari manene na hindi ria Martin wanogirio ni kigongona ni ngwiciragia uhoro waku muno ni tondu o mundu kuria umete ni kuri kigongona o mundu kware ndimetaga kware gwitu kware na kware ya thina
na riria ni ndanogirio ni kware ya thina na kigongona gia gwitu ona gwitu kware thina utahana ware ikanga riria weroririo kiona moko makwa no mahote kunyita gikari giakwa ukingethera kigongona gia thina ukiuga kiria kianagiria ria membere yakwa matware ngari nie ndi Martin wa Janet kigongona giki ni nguhurana nakio tondu kigongona ni githekagirira mundu na kigongona ni kuhurana nakio na kigongona ni kuhurana tigweterera ngai tigweterera ngai the more athie na mbere na gweterera ngai na ndurenda kungethanira na kigongona the more athie na mbere na kuhinyiririo ndatangatho no gietagirira ngai twiria kirira kuri ngai the witu itikira kumenya atiriri ndathomire ngituika graduate twambaniririe wira na fulani nunie nduraga thiribaga thie mbere ya ngai na wire ngai we waumireire Musa thutha wa Farao gutesa ciana cia Misiri muno ukimumirira ukimwira macemanie karuini tondu hau niho practicing yekagirwo na ngiuga atiriri na ningwenda andu aria athomi to ni muthomaga urore the festival of Nile uthie Google wone wira uria wahuthikaga hau waiya gukorwo urathiribira handu hamwe waiya gukora uikariire kigongona kiene waiya gukorwo ngai ona ndari na thina nawe no tondu uikaraga uguo nderi wethaga guthie gucaririo rainire ambiriria kwiyethera raini nigetha ngai nake atumane oiga atiriri hau nyunjure wa nyumba ya nyuri tathiorore ni hari kigongona giekirirwo hau gugituika gutire mundu gaka nyumba ya ihiga gugituika mutigacamania family December muinuke mwikindu kimwe ni kuri family ikoragwo na kigongona kiambararirio gia gutura maharaganagio tondu kigongona giki kia Egypt kiambararirio ne ithe wito Ibrahimu mahinda maria thire Egypt na ndoiga atiriri Martin to ni ngwaria muno ati kigongona giki kia Egypt gitingeikara handu gitarahinyiriria kiambaga kurora weakness yaku tondu ithe witu riria thire Egypt kana riria thire bururi wa Misiri agetigira muno akora andu acio aria mahana agisarenda mutumia wake Sara akimunengera Abimeleku na tondu ngai ni ari wiru na andu ake ngai akiumirira Abimeleku na kiroto akimwira wageria gukoma na mutumia uyu niwe uhana mundu mukuo kigongona kiu gikiona ni giatoria na gitiahotire gikimenya muthuri uyu niwe nguka kuriwe to matiari mwana magiikara thi na mutumia wake akimwira hikia muiretu uria nigetha unyite kigongona giki ngai ari iguru akirakara hindiria mundu hindiria Hagai ahikire kwa Ibrahimu haha neho ruo rwa ciana cia Isiraeli rwambiriirie ngai akimwira we nawe tondu ni wetikira kuinamirira kigongona giki kia Misiri uguikara miaka 430 njiarwa ciaku Martin wa Janet njiarwa 12 ciaciarirwo ciaturire igombo kinya riria maririire ngai ni kuri maundu kuririra ngai tokwira ngai na hindi ria marereire ngai ngai akiona riu ihinda rio kombo riririkitie guthira akiumirira ndungata yake Musa akimwira riu Musa ri no hindi mundu we hariirie guthie kunyonga manike Bwana Yesu asifiwe haria rowe-ini nigetha athie na mbere na kuhinyiriria andu akwa akimwira ni ndagutuma ukira uthie rowe-ini ruria ucamanie na muthamaki uyu moru muthamaki uyu mwi Martin ungikona mukaridei arakunyarara ni kuri na kigongona kiria kiramuhe hinya ni ari na hinya ungitiga ucio wa ngai uri uratuma akung'ethere tondu ndaconokaga amaroraga akamuria ngai uri ko ucio kai ngai uyu ahana atia uyu no tari urakemuguuriria uri athiaga gwikari na arutaga nguo ciothe eroreirwo ni andu muthamaki uyu na ndangiconoka tondu ena igongona athiaga ageka mitugo eho mwari nake agoka ageka mitugo eho andu mamwiroreire kuguo ri watinda ukiuga ati let my people go no mwaka o mwaka uone kuga kuri na andu marathiirwo igongona o mwaka o mwaka riu ni kuruga turaruga kwi mundu riu hari arari noho mwaka uyu ungi ana ni uru muno Martin twambitwo 2024 noho wari noho egucoka na hinyiririo muno makiria
no neta gutari ngai na nyururio muno makiria ngwenda wire ngai ni nogete ni muohe na ratungatira ngai cia Misiri no hetwo ni kigongona gia gukunyururia tondu na hindi ria atwire ni akureka mathie oigire mathie matigathie haraihu nanie maikare hakuhe nanie nigatha de mama manipulatage otuko wa umuthi ndoka kwira Farao atiriri let my people go ni uguthie na ni ukumagara kigongona giothe kiana ngethanira nawe we urajigwa we thibitari we urajigwa we njera we urajigwa we mugwate thiini waritwa na thakame ya Jesu ndoka no thamaki wa Ngai njuge haria hothe hinya ucio umaga wa gukumanipulate Ngai andu manjuke ngwire let my people go niturathie by fire by thunder tondu andu aya maikarire miaka magana mana na miaka magana mana ni mirongo itatu ni miaka mingi ni miaka mina ni Ngai warathite bacio ni akuru riu ni ona generation ciari 12 cingehinyiririo Ngai ni akoro ni akuo agiona matire muoyo na maikarago handu hamwe tondu kuri ciugo ciaririo ni Ngai njugi atiriri Martin kwi mundu we handu hamwe tondu ni arumirwo ni authority ngenaga ni Ezekieli kuri prophecy inge tukuregana nacio kuri miario ya gwitu tukuregana nayo kuri andu makwiraga we watu kuri andu makwiraga ona nyukuri otwetwo ndathire hana ona ririo nawe ukaiganira Ezekieli ahogokire ruthingo-ini ni matinire mwene ngararagio no nabii koigona koni ona vi wa ndehera ni ndigokua ni ngutura muoyo ni tondu ciugo ni ire hinya Ezekieli ahogokire ruthingo akiuria ati no watumana ni Ngai oiga atia ati ndegae ati nie riu ngwe na nie ndiriketio uria ndireka akiuga no coka wire Ngai ucio nie ndigukua ni ngutura muoyo kwi mundu wohetwo na ciugo ciaririo muturire-ini wake we ndukaiga mutumia we ndugatwara ngari we ni nie wekire oguo wekire umothe ndoka gukanja mwaka uyu wageria maundu marema mothe na we itaka mucemanio kauga guka ni anumire no getekania na kirumi coco ni aririe mami maundu mari aririe uria wanyandikite uigire ndauma gwake na matharau ndikona wega kanja ciugo icio kanwa-ini gaku na uge ni itire na hinya na itire na hoti na nie ndigũkwĩra handũ hamwe ta ciana cia Isiraeli tondu miaka magana mana ma 30 nĩ ciugo cia Ngai cia maigĩte kũu no korwo ithe witũ Ibrahimu nĩ ambararirie igongona akĩra Ngai nĩ ngũhĩtĩirie no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani rũciaro rwakwa rwa mbere nginya rwa 12 matiũĩ mahĩtia maya ndoka gũkũrutĩra igongona tondu ũrona Farao nĩ arutaga igongona eno camba na eno ũrũme mũingĩ mũno nĩgetha atũre ahinyagĩrĩria ciana cia Isiraeli Mwathani nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku nĩ onete gũthĩnĩka gwaku kũhũthĩrwo hũthĩrĩtwo tũhũ ũkoretwo maũndũ-inĩ matarĩ na baida ndoka kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Ngai arokũguũrĩria kĩgongona kĩu kĩarutirwo Ngai arokũguũrĩria mĩario ĩrĩa yaririo nĩ gĩkĩrwo mũhũri nĩ kĩrutĩrwo igongona erothira hinya Ngai arokũrekereria 2024 okorwo nĩ mwaka waku tareke nguoni andũ arĩa marĩ Egypt nĩgetha ũmenye roho ũyũ nĩ mũru mũno rĩ ngauga atĩrĩrĩ Egypt rĩ nĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo na maroho ma ndaimono na nĩ gũkoragwo na spiritual territories iria itũraga inyitĩte mũndũ mũgwate ndika nĩwe nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo mũgwate wa njohi kũnyua tu na aigua gũkagira thaa igĩrĩ akaigua handũ hanyue cai endaga kũnyua njohi tondu arĩ Egypt na nĩ mũnyite mĩgwate kwĩ mũndũ ũngĩ thigara ndangĩtigana nayo ona angĩikara gatagatĩ-inĩ ka andũ aiguaga ambaga gũteng'era tondũ nĩ mũgwate ambia gũthe thigara nĩ mũgwate takwa njũĩ ona mayaniko wĩho ngũciana aratũthikĩrĩte etagwo aniko Jeshi ona nĩ ndiramwĩthĩire tũtawa amwe ai thigara ici nacio nĩ ciũkire mũno makĩria o ndagĩka karĩ kwenda nĩ ũkombo-inĩ wa Egypt orutithagio mawĩra matarĩ baida na ona wageria gũtiga ndũngĩhota ũtangĩ understand no menye atĩrĩrĩ mũtu ũrĩa ndatuĩtwo rĩ ũndũ ũyũ nĩguo ekaga he thigara ya mũndũ ndaire he mbeca cia mũndũ ndaire akiuga nani ciakwa igũtũra ciũmbũkaga Mwathani nĩ ndarega
kurogia mwaka wa 2024 de Misiri gitungatira Farao giruta mawira matari mega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Let my people go. Ni murathie ni murakorwo magongona-ini ni murakorwo maundu-ini macio riria mainuka gicagi turamatiga mwaka-ini turamatiga guku miteo ate no nginya hathinjirwo kamute-ini kau ate niho guka thinjagira ate no nginya mutware maciringi muthie mugaikirie ngomi koguo nduri hindi ukanyita noti no ralaga ukirota ate ukiungania maciringi rekei andu akwa mathie tumenyete ma haleluya ni tuguthie tugatungatire Ngai na turihwo kiria giothe githiite na tutikomutungata twi ngombo waina rwimbo rwa ngenia muno ndoria kai mwana kio ari thiini wa roho wa Ngai ati Ngai ni guthondeka njira matini kuria gutari na njira ona watuka wona gota werekeire guthia ona woneka nona ire tuskaire tukaudirendia na tungi ndonekaga ta itagi gya kana gakahi na hindi ria ndanyitire nda ya kana gakahi hena rwimbo ndainaga ati nderagwo ndi wa toho nderagwo ndingimeki nderagwo ndingiciara kihi no riria Jesu okire akihe mwana wa Ngai waina rwimbo ruu rwandirikania Ngai ni eguthondeka njira kuria gutari na njira ngireherwo mbeca ni cukura nginyeta muico haha OTC hamaina wa OTC cukura yarehe mbia 50,000 nyumeta kwihinga kuria na kunywa thiko 70 cukura yaruta ku 50,000 bishop cukura yatumwo ni Ngai matini ndikarura ndauma karura matini ndihingita 41 days kigongona gia gwitu no guthekerera kirathekerera wewe hingite oro we hingi oro ugo coka magomano manjira urie Ngai atiriri ni kigongona kiriko giki kindindikite oguo enough is enough cukura ima kubiso cukura ni ndauma riu kuria thiko 41 haria kwihinga kuria ndoka ndarugama haria ndarugama haria OTC ndiwe thie ko ndire ona ke ndire ona ate cukura yahitukire hikiuga Ngai ni eguthondeka njira ria hatari na njira we ndike oti wa mothe ni egutwika mudangaria ni eguthia anyitite guoko Ngai ni eguthondeka njira haria hatari na njira ikihiuka ria mbere ikihiuka ria keri cukura ndungigicira na ikona mbia yari na paper bag ni Ngai no athondeke njira Ngai no athondeke ria njiguira waina rwimbo ru rundirikanirie miaka ta 20 uria Ngai athondekeire njira kuhitukira cukura ngiamukira 50,000 tondu Ngai ndonaga kirima kana nduma agiuka gucerera andu aria mamwendete we uturureirwo ni njira we urona to guthira we urona to kinyete muico Ngai ucio wathondekeire njira oka gukwira ni urauma kwa Farao ni urauma Misiri ni urauma mathina-ini ni urauma minyororo-ini no ni nguguthaitha muno ndukahoe ta gitumumu ira Ngai ni thiururukite muno na mwatha ndoka twaranirie unjire atiriri Ngai thiri uyu ndihaga ri ni waki kigongona giki kiahitire na niĩ ri ndikaiga biacara ri ni giaki mwathani tamaka mwathani ni egukwariria wagithio ni Peter wa Gatanga ni ndageithika muno Peter ni muheshimiwa Nongari ni ndageithika muno na aranjira muthenya wa Sunday na igongona muno haria Ruiru Amen. Stadium. Mheshimiwa ni murata wakwa muno. Tukona ni atia. Emitambo-ini muno. Amen. Andu aria mekunjirita tugathi kuria Murang'a hamwe nawe ri. Gwitagwo gituge kuria Joy Bringers. Maretwo Joy Bringers aria manjitite Bringers. Mena igongona inene muno makoretwo magithii makanitha-ini. Amen. Makarora atumia aria akuru makarora ciana iria hinyiririku muno. Twina ministry mwe nao. Riu muthenya wa rucio makorwo maki celebrate magiethaga mbeca cia guthi na mbere na ministry iyo. Amen. Na nie Martin wa Janet ni ngathi kumanyitirira. Amen. Tugakorwo aini matiganite. Amen. O hamwe na hunjia. Amen. Aitura riu ria gituge tugakorwo hau uguo gituge
hau gwiri yo. Amen. Na nitukagoca Ngai muno. Na ni kuria ndirakwira ngathie rucio kuretwo Gatito. Gatito-ini Kandara constituency Murang'a County. Amanda mweno eranjirera ahikio ni mbe yake retwo James Kamau. Aranjira ukagerera hau ya kwendete muno. Amina. Riu na ndakinya kura mathio yari sub county ri. Na nwagithio ni riri ni ndereba ya Sorai Paint. Samson. Sam ni okite. Sam Jos. Na magioka na muthuri ucio. Mathenge wa Sorai. Atukire patron, atukire patron. Ni agereire muthuri ucio. Ya AIPCA. Ni agereire muno. Wa AD. Amen. Uthaya ni patron. Ekwenda thondeke kiundu tuthie ku. Patron wa uthaya. Ngai amurathi. Ni AD ni marehete uko Sunday. Amen. Wale guthaka muno. Amen. Ona muthuri uria wakiria ni akugeithia. Aya makwendete muno. Na mane tutwaranite wega. Alice. Royce. Aris na Kibe. Yes. Na Kibe muthuri wake. Yes. Na rucini no mekuthikagiriria gwa Kameme FM. Amen. Ni manjira. Aris ni ndimuonire kwanja agithikiriria njira. He uturathimite rucini nyuma gwa Kameme FM. Amen. Na gatonyo wa Mbugua na timu ino. Amen. Na ndona Aris andumira message. Amen. Haria ndikio nyumba iria nene cia bururi wa Kenya. Amen. Ngaida kimarathime. Amarathime muno. Thikiriria. Amen. Tumendete muno. Asante sana. Ona ni mokite muthenya ucio. Na kairetu gake. Ni andu abata tumite kuraihu. Na tondu riu wewe guku na we mucie. Ona Friday ri. Ndi guku. Ni woka. Nigetha ngarikiriria Sunday. Niguo andu ma understand. Yes. Roho wa Misiri ni uriku. Kigongona kia Farao kihuragwo atia. Na andu moimaga ukombo-ini atia. Koguo mweri 17 niguo tugathi kumenya. Niguo tugathie nyingire na nduta igongona mundu wothe oramenya utuiraga uthirifaga utuko cio wa umuthi Jehova Ngai ni agakwariria na ni agakwira ringi akwire gwi karamu kene waire cokia karamu kau gwi karatu waire gwi karatu takaria ndaiyete kama mibiti ngihingirwo miaka 7 tokona wehe kanyamu waire don't ignore mweri 17 mweri 17 okuri ugakorwo umite amen nayo ugakorwo kuraihu amen tune Kameme TV amina kwambiriria thaa 7 amen nginya thaa 10 amen tugoce Ngai na twite Ngai na tucoke tuhe ciana cia ndigwa irio tondu cio ni murigo Ngai ekirire thiini wakwa ati kanitha uria wa mani uriku ni uri orongoragia ciana cia ndigwa ona atumia andigwa koguo wewe hau na wigwe no nyende kuhe Bishop Kamutu tukanyitanira nake na berio ungihe Kamutu kana uke tu celebrate tugathinja nginya ng'ombe to Ngai ni atwikite wega nginya ngoko tukaria ni tukaria producer wakwa igwite ngoko ni agoka tagwo Joseme na director tagwo Karanja amen kuma kaima thinacara ni mathie magoka ndi murathime guka na uri ungienda gushare kirathimo giki nanie mati tondu onanie ni ngundanagia tumai na uri ukundanagia ni akundagio 0791 6061 41 0791 606041 ekwiyandika Jane King'ori iyo niyo namba ya foundation uke utu support uke wone kigoco giki kia Ngai by the way Martin muria Ngai niwe twahingurire kuria na Kameme na kihingo kiu giaturaga kiri kihinge gutiahinguragwo kuria Donholm no riria mwaingirira na Kameme rotura wewe handu urathirifa we uranjigwa mutungatiri thiugoka utap maguta macio tondu andu aya maina Ngai ni aharurukaga ni ndimwendete muno Apostle Job ni nyendete Kameme na tuiretu tutu ni tondu ni mutwaraga ngumo njega ya Ngai na kungikinyirira ona inywe ni kuri kigongona king'athia ni kuri roho mung'athagiria ni kuri mathabahu mabararirio magiragia muthie USA muthie UK muthie Australia utuko wa 17 kana muthenya wa 17 kigongona kiu ni tugakiuraga ritwa-ini na thakame ya Jesu. We ukenda guka direction no namba ekuhuthira no namba iyo ekuhuthira na ni nguheana ingi iria angihuthira ya direction 0790 552300 0790 552300
00 na mati ndingethura unjitirie kamutu tondu ni njui wetia kamutu nigeguka ona andu aya ni atugi amen nona ya bishop amen nona guo amera makwega cukari makwega mutu niguo mundu akugurire na karatu niguo mundu ona akugurire gathiguku amen nigetha ukahota kunyitirira ciana icio hallelujah ukahota kunyitirira atumia acio amen nigegwire giki ni ukihunjio kiama amen riu andu ni matigite kuhunjia maundu marahunjia maundu reality amen nawe mutugani yes ungenda gucokeria Ngai ngatho mwire ndithembe no mwathani amina ma ni nguruga mwaka wa 2024 na thayo no ndaruta igongona riri ya kunyitirira ciana ici yes ya kunyitirira kanitha wa Doni Home amen wa kunyitirira kanitha ucio Bishop Jenny yes maundu mau mundu ucio akarathimwo amen namba ya thimu ndumacokerere 0791 60 61 41 0791 60 61 41 na nikio ndihite mitambo eno tondu kuri kirikaniro twarikanire na Ngai ndikoya grace ya Ngai just for granted urihite mbeca nyingi piu ndemuira ithe nduri muira nigetha mitambo ni ona imwe niwe uranyongagirira akwira ma nigetha mitambo yuke ona ugikiona andu a Ngai moigona ni ri yes ningukuongerera amen aiko kuri hangirita 300 ri yes ti undu wa itheru no ne mundu igana ningakune amen 50 ningakuhe amen 20 ningakuhe amen 30 ningakuhe amina ni atongu ni atongu Bishop yes atondu ni munathime amina na you assist haha muno uria tugathi gwake Sunday amen na ngirikia kanitha tene ingirikia kanitha tene ndina andu ngabatithia thate no tondu reverend ariho na ni nyendete ndungate o my sister tha igire cio tuku ni ngoka ni ngoka kiu kiambagia tha 10 ni ngoka gikarika tha igire cio tuku ni ngiriko twagire na Ngai amen oguo tha igire cio tuku amen andu a Zambezi amen matigako mainukite amina kuma tha 10 ndiraigua tha ici ku kambi na mumere ni ngoka kunyitirira my beautiful sister ni ndimwendete na wakigwa Bishop ni ayugira ni ngoka gukunyitirira kairitu gaitu na tondu haha jari ni njui na ciugo igire ithatwenda kwira andu aya acokia manyite ogeni amen ndukihoe hallelujah nitugoka muthenya wa mweri 17 amina na Friday bado wi karibu amen nigetha continue na message ndikie message iyo rekei tuhoe amen we ohinyiriirio we okomeirwo ni kigongona we oragerera maundu maritu roho wa Ngai ari thiini wa giikaro giki arokuruirira na arokuhotanira maroho mothe manehita nawe makauga ndugakinya kuri othiaga Ngai ni andomire utuko wa umuthi anjira njuke njaririe roho wa Farao na njuke ngorute Misiri ndatangatha thiini wa ritwa na thakame ya Jesu na authority ria hetwo ni Ngai ni ukumagara ni ukurathimo ni ukurekererio kigongona kiu gitire na hinya na gitire na uhoti otoria rui rwa Nile rwa hoire na rukiambiriria kununga ndatangatha kiria gikunyitite kiage hinya na kiage na uhoti maguta ma Ngai mage iguru riaku ni ukurikia wega na ni ukambiriria mwaka wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru ndakuhoera na ndakurathima amen amen ni wageithio ni andu aingi muno kuria nenda-ini cio kinyaniria amina Esther Benson ni akugeithaiga amen amen Benita Olive ni akugeithaiga amen amen Susan Wanjiku raiga amen amen Grace Maina amen akaiga ni aukaribisa kuria Zambezi amina naona ni wakaribishwo ni ndakaribishwo andu ni aingi muno thank you aria matwiroreire amen na Ngai witu amarathime amina ona Reverend Joyce Peter amen yeiga urathimwo amina arakomenti kinya kuria social media ni twendaine nigukwenda God bless you amen Reverend Eric Ngai amarathime Pastor Flores ni mekundehete na kanitha wothe wa Grace Chapel Martin ujirire ni mamwendete na ni mamwetereire muno na mutikanoke murite kindu kou tutiukaga turite kou kwanja kwina atumia makorogo hau wega takiri amen athuri ega makorogo hau takiri amina airitu wega mainaga wega na anake ega amen twamonire muthenya wa dawari ndimendete muno God bless you tucemanie muthenya wa Sunday ya 17 Ngai akurathime na yuke maundu mega na aria ke tugacemania Friday asante sana Kameme TV muthigi wa ruriri etagwo Bishop Jenny King'ori na ugenda kwaranĩria nake namba niyo aheana na ni mutumia twendete na tugatia na ni umwe unyitagirira tabarira eno na njira nene muno ungiona mutungatiri urauta mbeca ciake
nigetha tabarira teno ikaima haha igathikanitha-ini gwake pastor Tito wa Bethi ucio ni mutumia utengiringwo itheru iyo ni ndungata etangĩringwo itheru nikio turoka 11 iyo ni kuga ni ndungatire nda kigoco githie na mbere githie na mbere githie ndenda kumenya kana na mbia kana ndari fatane tukinyithia maguru fatane tukinyithia na tuke na mitambo na ndaigaga ihĩtigwo imitambo kũu inyuĩ ũkai aigaga tuke na mitambo ũguo nĩ tũtĩkaga mũno bishop kuma rĩa tuokire gũkũ gwĩciria tũngĩthi harĩa fairo-inĩ kana register-inĩ ya andũ arĩa manakorwo magĩthiĩ kana kanitha ũrĩa tũthiĩte mũno twĩ life Kameme TV kigoco gĩa Kameme nĩ kanitha waku Donholm kuma rĩa twaũhingũrire tũgatĩkana mũno nĩ mbeca nyingĩ mũno mũhũthĩkaga no mũkona wega Kameme TV kuna station nyingĩ 40 no mũkona Kameme TV ĩno nĩyo mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩyo tũkwenda o tũrĩa tũnyitagĩrĩra na mũkĩre tabarĩra ya kũrathima hallelujah tondũ tũĩ foundation ya Kameme foundation ya Kameme nĩ ya Ngai foundation ya Kameme nĩ ya kĩgoco na kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩkĩo ndĩmwendete. Thank you Bishop. Haya, riu ndagika ni 30 nigetha kwihande thaa thita na ngakiona nake Reverend Joyce Peter eharĩrĩirie muno nake nigetha okia continue nginya harĩa thaa 7 o tũgũtirithania nake nginya 7 twarĩkia gũtirithania nake tutigane rũcio tucoke tuonane nake muthenya wa Sunday. Riu ngagĩkũririkania ciringi 300 mũndũ ũmwe ithaa rĩna rĩo nĩ rĩa kerĩ ũgeria mũnyaka we waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici paybill number nĩ 91915 account ni Kameme weterere munyaka wa 300 na kwina andũ 30 o mũndũ 30 kagũtangĩgeria munyaka ũcio nigetha ithaa rĩrĩ rĩkinye thaa thita ngũnengererie 300 kana andũ 30 ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwanĩmũkĩra mbeca icio ngũikĩrie thimũ-inĩ yaku nĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩkinĩkĩrĩra o mũndũ 30 andũ 30 nĩ aingĩ biũ na wa gũkorwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokia ngatho na tugacokeria arĩa othe maragĩtũrora kuma kũndũ na kũndũ Ngai toro mwambararia na mwĩke maũndũ mega. Ona ni nĩngwĩrire wenda gũkorwo ũgĩsupport ministry ya Martin wa Janet Toyota ya gũthi mashinani kũndũ na kũndũ nĩ gũthi thĩinĩ wa thimũ yaku tamaka akorwo uga nĩ wendete wĩini wa Martin wa Janet akorwo wĩ shabiki yakwa tarĩ wiki yothe last week turakorirwo twĩ kũrĩa Maragwa kanitha wa ACK kũrĩa Maragwa maratũnyitĩrĩra na crusade turako inene na irakorwo crusade ya kĩrathimo andũ a Maragwa mareyumĩria na ndĩrona nĩ mendete Kameme na makenda Martin wa Janet. We nawe we uga nĩ wendete Martin wa Janet wenda ministry ta ĩno ĩgathiaga ũguo tarĩ ũguo twĩ Sunday kũrĩa Zabezi no kuoya thimũ yaku ũkahihinya *811* *14# na ũmũthĩ andũ 30 o mũndũ 500 credit owe wahota kũgĩa mũnyaka ũcio geria na kuhinya ndemwa icio *811* *14# na mwerekera wakwa kuonererie nigetha woe thimũ yaku wikire rwĩmbo rũu rũretwo woi Ngai wako rũigire thimũ yaku no ndũmĩre message ĩrĩa gũka thĩinĩ wa thimũ yaku ya 0723328846 ũnjikirie message ĩyo kwĩ namba ya 0723328846 weterere ngũikirie credit kĩa 500 andũ 30 ithaa rĩa kerĩ ona ithaa rĩa gatatũ no tũkũheana 500 geria mũnyaka ũcio. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩrogoci hihinya *811*14# o rĩngĩ *811*14#. Aya na tondu ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩgongona kĩarĩrĩria andũ na kĩarĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya na gĩkwarĩrĩrie no tuĩke wa kuma ũkombo-inĩ nĩ tũkwĩna rwĩmbo rugaga atĩ kĩgongona twarĩrĩrie kĩgongona kĩrĩa kĩrathamakĩra kĩgongona gĩa thayũ kĩgongona gĩa gwaku mũciĩ kĩgongona gĩa ciana ciaku kĩgongona gĩa kũrĩa guothe ũthiaga mwaka ũyũ kĩgongona kĩrĩa gĩothe ũratwaranĩria nakĩo kĩrokwarĩrĩria na we wohetwo wohorwo nĩ kĩgongona
uthie kuria wirirageria na weka uguo Ngai witu ni agukurathima na wike maundu mega na tondu we wohetwo no wohorirwo ni kigongona kiria gitumaga andu maimie ukombo-ini hatiri undu ungi no rwimbo tugukuinira nake Ngai witu uri wohoranaga akuohore na akurutie ukombo-ini tuthie mundu gwitwo niku kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini nawe kigongona jaririria nawe kigongona jaririria kigongona gigutongoirie ndukihoteka nĩ thũ ciaku gĩciriũkaga na njĩra ĩmwe kigongona gĩgakwarĩrĩria nawe kigongona kigongona nawe kigongona Yesu kigongona jarĩrĩria Situmona tatugwite kigongona ni utwaririria yebesie hitumona tathirite kigongona ni utwaririria Yesu kigongona kigongona jaririria nawe kigongona kigongona jaririria vile karoine kigongona gikimwarĩrĩria ariraga kona kata mũreu kigongona gikimwarĩrĩria kigongona jarĩrĩria Yesu kigongona jarĩrĩria mutongoria watongoria andu wega kigongona ni ukwarĩrĩria ye muhunjia wahunjia andu mahonoke kigongona ni ukwarĩrĩria kigongona kigongona jarĩrĩria kigongona jarĩrĩria Yedo situmona tatugwite kigongona ni utwarĩrĩria yebesie hitumona tathirite kigongona ni utwarĩrĩria nawe kigongona kigongona jarĩrĩria kigongona jarĩrĩria Wasaliki Yuraigua wikuria kigacho kigongona
baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua Ngai baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua natura ngucaga ndukandige kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu natura ngucaga ndukandige kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu Wanyonire ndimwohe na mindo agikuo thakame ona mai niciambituakire inatura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona ndetikira nyone horo Yesu natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona ndetikira nyone horo Magai makigayo monene wa gukuthi ndeaira mwathania gituika igai giakwa magai makigayo monene wa gukuthi ndeaira mwathania gituika igai giakwa Yesu natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu Othe mamukundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na rĩa kĩmagokĩra mamukundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na rĩa kĩmagokĩra ĩna tũra ngucaga ndũkandiga kwa ngoma ona andũ etĩkĩra nyone horo wa mwana tũra ngucaga ndũkandiga kwa ngoma ona andũ etĩkĩra nyone horo wa gũkua Baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua Ngai baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona ndetikira nyone horo wa Mungu natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona ndetikira nyone horo wa Mungu Magai makigayo monene wa gukuthi ndegaira mwathania gituika igai giakwa magai makigayo monene wa gukuthi ndegaira mwathania gituika igai giakwa natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu natura ngucaga niĩ ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu Ngai baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua Ngai baba jitika riria ngukaira ndaguthaitha ikora uthambie ni kwerua natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu natura ngucaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone horo wa Mungu Jehova twatura tukugocaga ndũgatũtiga kwa ngoma ona ndũgetikĩra tuone ũhoro wa gũkua
Zambezi. Jesu ungehana tio mothe ungehana tia we Joyce Nigera tuire kuria Zambezi atuhaririirie atia andu akuria Gikuyu ona matura mothe marigiceirie kuria nginya Nderi ni muraigua kuria Limuru
twatiria nao kuria Kameme FM ndirona message ni nyingi muno wewe kaine cia kuguka na ngoci na kokanwa kwa kaine ngalo onori wego menye nigenete kwaria manito twaranite kwaria manito twaranite aoro nazira korokoro diosiwa amorinia yago igera igera oshindogeke igeka inesia kunguka na ogoshi na kokatwa kwa kaira kabo onori wego menye igenete kwaria manito twaranite kwaria manito twaranite mwendana siri no orwe na bobiro kwa urete ona kosa ni uikarera tondwa toya twara ya orwa inesia kunguka na ugosi na kokandwa kwa kaire kabo onori wego menye nigenete kwaria manito twaranite kwaria manito twaranite Shiro wa Shiro's Pub otoranga ko Shiro wa Shiro's Pub ogeithia PM Square otikaga kano jugaga tigo mamera kana otigero arereria ngai mwenekero durende soro na uwa inesia kunguka na ogoshi akokandwa kwa kaire kabo onori wego menye nigenete kwaria manito twaranite kwaria manito twaranite
mutumia twendete muno wetagwo PM squared. Thank you. Asante. Neguo. Asante. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri ndona andu ni aingi muno me mitambo-ini mundu gwitwo Ibu wa Ndungu. Asante sana mukurino witu twendete muno. Mundu gwitwo Shiro wa Shiro Spap ugakinjira leo akuna kurara. Munarara muende wapi? Thank you mundu gwitwo Matthew kuma kure Githurai. Thank you James wa Otiven ugakinjira Martin wa Janet leo kumeshika shika. Thank you very much. Ndĩrona ni andu aingi muno nginya kure America kwina andu maratwirorera na njira nene muno. Ngona message ni nyingi muno tondu kure America ni ukio ithaa riri riu ithaa riri ni muthenya by the way. Ko ni mchana leo thaa ici ni mchana wanatuona sasa wana ni kama wako Kenya. Yes. Yeah. Maraigwa me hale hagire. Thank you Apostle Mary wakijea uko mitamboni sana. Thank you very much. Tokoroga itha na tokoroga na muhotani wa shiringi 300 na ajikirio na hahogwo kwe baby number ya 919155 account ni Kameme ugatoma 99 na ninga gukobora 300 oho kwena bonathi andu 30 o mundu 30 kamenyithia muhotani eto Titus Dongo aya ni kiruku although ni Titus Dongo le Titus Dongo nile le agaruruka tukuonete kare Titus kiruku agiandikwo hau Titus kiruku Tito kiruku ano hinya Titus dikikana hello we mwega Titus ndi mwega jitagwo Martin wa Janet we mwena uriku my brother ate jitagwo Martin wa Janet Kai guku ni gwa Kameme TV kigoco gia Friday yende andu etagwo Lironi kiro Lironi kiro nda kuona na Sunday twi handu hetagwo Zabezi ugoka ungeithie na moko maku uguo Ngai nengo huyo na yo nengoka haya riu were nderwo computer ri yaruta ritwa riaku ati ni waria 300 to ni ukugeretie munyaka ni uhoro wa ma Nĩngugeretie maita mana na niĩ ndanageria ngeragia nguhĩ mũthenya rĩu nona Ngai nĩoka Titus witũ rĩu na ngeririe na ndakoma wagĩkoma nĩkĩ ndwarahure ngoro rĩu rĩ nĩma Ngai arathimaga mũndũ ateharĩirie ũguo nĩoka thengio mũno na rĩu ona ndiũrĩ ingĩkiuga tondũ rĩ we ikara hau ũgoce Ngai ona hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ona kĩrĩa ũgeka rĩ no ugebu Nĩguo oi ndiye kihota kuga ndĩ mũndũrũme nĩguo tukinyie ndeto icio hau thengio pia nĩ ciaku thengio nĩ mũkenu na mũi na Kameme na nĩngoka Sunday mũgoka Sabesiku nĩngoka wa Janet shopping center rĩ twina kigoco kinene muno tugitaga kigoco mashinani kuma thaa 10 kinya haria thaa 2 cia utuku rĩu thaa ici ndĩ na mbia aya tarora thimo yaku wone 300 Kenyone tobie bureki inanie dietiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere urerorera Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam ni kuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons
Here we go. Na documentaries. Na kama wewe ni msichana like my podcast, live radio, DJ mixes, na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nyambata nye nongombata Oiga jikoro ke nongodie Nikere ungo kararie Ahoya mare makiambelelia Nigebarelia gogo daira Kai wakwa ukajigua Demogore Nada kame ya Jesu Ukavadi Nane Wow, tugacokia ngatho muno kuona message nĩ nyingĩ muno. Ngai witũ aromũrathima Mr. Harun kuhana atia na kuona sana. Patron ni wako ria Uthaya kanitha wa AIPCA Independent muthuri twendete muno mathenge wa Kabiru. Asante sana murugamiriri wa Solipate na kuona sana uko ndani ya mitambo na wakijira geithie mundu gwito Tito wa Bethi kana Pastor Tito wa Bethi geithie buru wa Besi no wageithio ndona ndumirwo nginya buru wa Besi ageithike ngona ndumirwo mundu gwito Bishop Jane King'ori ageithike Reverend Joyce oraingira tha ici ageithike wageithio na kamutumia wa ndugateo kana wa muthuri ucio wetagwo Mrs. Charity Wanjiru Mathenge ageithike hari ari Charity Wanjiru wa Mathenge wa Sholai Paint. Thank you nĩ gũtwĩrorera na ũgeithirie ciana ciaku ciothe nĩ ciendete tabarĩra ĩno muno mwĩ harĩa mũikarĩte kwanyu mũciĩ mũtwĩroreire. Asanteni sana. Ithaa rĩrĩa mũico ona rĩo kama kawaida rĩna 500 shiringi 500 kũrĩ andũ 30 tugire nĩ gũ support ministry no ya Martin wa Janet na kũmĩmagaria na njĩra nene mũno na gwĩkĩra credit na ninga gwĩkĩra credit ya andũ arĩa ngũhota andũ 30 na yoko ya thimũ yaku ũgekĩra rũgambi rũrũ nĩgetha arata aku kũrĩa guothe
aria maigaga mendete Martin wa Janet ni shabiki ciothe cia Martin wa Janet ukahinya thimu yaku *811 *14# ugeka uguo tu ukona rwimbo rwitagwo woi ngai wako rukaingira thiini wa thimu yaku arataku makaruigwa rukiina thiini wa thimu yaku na he message iguka wekera rugambi ruru he message iguka na wagokorwo we niwe ngunengereria 500 wewe hau uguo message yo ndumira kwi namba ya 0723328846 weterere no uge munyaka wa 500 tondu ithaa riri ria muico andu 30 o mundu kiriti kia 5 mundu wothe ugwikira rugambi ruru reke mwerekera wakwa akuonererie nigetha wikire na ni njokererie na ndungata ya Ngai eno twinayo yarara salama. Oi ngai wakwa, oi ngai wakwa, oi ngai wakwa, mokero gosi wakwa. Oi ngai wakwa, oi ngai wakwa, oi ngai wakwa, mokero gosi wakwa. Kwigwatira rugambi rwa Martin Janet amukirogoshi hihinya *811*14# origi *811*14#. Haya rwimbo ru ni rwega muno ni latest ya Martin wa Janet na ndagikwira thiini wa thimu yaku rekerere rwimbo ru akoro nama we shabiki wakwa na ni unyendete urahinya *811 *14# na we wagakwigwira munyaka wa 500 we wikira rugambi ru udumire message yo kwi namba ya 0723328846 na urahinya *811 *14# rwimbo ru rukaingira thiini wa thimu-ini yaku hatiri udungi ona ni ndatigia ningi 300 mundu umwe ni ndatigara nacio haha na ndatigia ri mundu umwe na ndatigia andu angi 30 ningi o mundu 30 we wi hau uguo ndu kanoge tiga gukua ngoro giginyana agiginyani ni megwatagira kia hinya ndukigeria munyaka wa gwikira ciringi 99 thiini wa thimu yaku utume kwi paybill namba ya 919155 account wandike Kameme na weterere munyaka ithaa riri kinikirira thaa 7 nguhurire thimu o toguo ndahurira ucio ngi eta muhotani witu geria munyaka na kwina bonus tiga gukua ngoro agiginyani megwatagira kia hinya na ithaa riri muno tukagoca Ngai ithaa ritagurara salama niriria andu maiguaga kiugo mahurukite handu makaigua magatonya na magatora maririkanaga kiugo gikito nikio gia kurikiriria tabarira ino na ngona Reverend Joyce Peter uria tugakorwo kana ro tunyitite ugeni kuria Sabesi kuria Sabesi kuria Sabesi shopping center ikora tugakona kigoco kinene muno riu haha na ninjwe na ndumiriri iria kurekereria acoke agitonyitie ugeni karibu sana. Thank you Martin. Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai witu ni mwega ni wari guku ugiturikiria ithagumia niguo muthenya wiriga na tukirathimwo muno riu ndagika wina cio njega cia gwitamburukia niguo na tucoke turirikane ati oguo ndiratinda ngiuga no guo gugako kuhana kuria hatiri undu ungi kigoco kuria gietereirwo biu ona kuri marauga makarara kiharo nigetha mundu agakorwo ari hakuhi biu na Martin na ndungata ya Ngai na tondu mutongoria ndaumaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na agaitiririo maguta muthenya ucio no nginya Ngai eke undu mwi karibu muno Sabezi na Ngai witu ni mwega ni tondu ni akite magegania hindi we ngindari haha ndaragio horo tutiguthiururuka ringi na Ngai akirehe andu na njira nene andu makihura thimu andu makiruta magongona maho koguo ni ndiracokia ngatho na Martin hari undu ngwenda gukwira angikorwo mundu no yogere karai kene na there wikira thimu muturire-ini witu kana ujumbe ungimwe mwathani aheo goci aikorwo mundu ne ogere karai kene na there wewe wa bata muturire-ini wa Reverend Joyce Peter na ndagucokeria ngatho amina muthenya wa umuthi njukite kwambura mitego ni kiamburwo iria yothe yambagirwo nduma-ini utuku uyu turi kwina mundu wambirwo mitego na Martin hari undu ngwenda gukwira waina rwimbo auga atiriri kwaria ma ni tutwaranite na Jesu Kristo kuma January tukite na riu ni mwaka urathira na mweri wa December ni mweri ukoragwo wi mwega tondu ni mweri wa kurikiriria na ni mweri ngucoka njuge niguo mweri uria
Aliothe mambaga mitego ya nduma-ini mangiaga kurikireria kana mangiaga go complete mitego ĩrĩa mahabangĩte gutega matikenaga nĩ mangigirinyanaga nayo nigetha marĩkie. No muthi ndoka kuga atiriri Martin gutiramakania kana mambirie gutega January magoka ũguo nginya magaikũrũka. Ona rĩu nĩ maramaka mũno tondu mwari uyu uthiete gukinya gatagati na gutiri undu uhanikite. Ndoka kuga wothe wambeirwo mutego wake nduma-ini ati either one ugwati. Martin ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ uria we ureciria ndakwira ngikona no uhote kwiyogera karai kene no thereri we utwiciragia wega ugatuhoera ukanyitirira ndungata cia muhirega wa Shara Ngai angira kurathima na ndarathira beti wa maitha ndakana kiume thino ataciarite kamunabii itwa Ngai riheo goci iyo ni hindis ndiri na ndume yo ni raindikiria angikona ni utunyitagirira ri reke nyumba yaku gukagia kamunabii thiini wa ritwa ria Jesu. Ndirenda kuga mitego ĩrĩa yothe yambagirwo nduma-ini acio matwambagira mitego ndoka kumiambura na hinya wa kigongona. Kigongona ni kiri hinya, kigongona ni githamakaga. Koguo andu aria hindi ria mamba mitego ri mokaga matwaranite na ithui, mokaga mareithanitie na ithui makienda kuona kana ni tugukinyanira mitego-ini yao. Na muthenya wa umuthi ndirahariria andu ni tondu wa muthenya wa rucio tondu ni gugikiire ni rucio ngimahariria ngimera atiriri rucio gugakora kuri final gucina mitego. Elija arauga mwaki ume iguru ucine igongona ciothe cia Baali kou mategeire mitego yao ri ona ithuĩ turatangatha rucio ni tukamicina na tondu ungiambura thangari ri ndumitigaga ng'ethetie ungiambura mitego ri ndugutiga umeigitio hau no nginya umiambure thiini wa ritwa ya thakame ya Jesu Kristo. Ndenda tuthome thiini wa Esteri 6 kwambia muhari wa 4 nigetha Martin andu matikoria atiriri kandathi atia na ndirakigweta mandiko. Tuthomere thiini wa mandiko thiini wa Esteri 6 kwambia kamuhari ka 4 na twina muthomi twina muthoni no agitugeithio nake eni Martin njitagwo Pastor Philip ongerera Pastor Philip hau na ndungataga kuria Zambezi de ruguru maguta ma right Reverend Hospital. Amen. Na ningenete ni gukorwo ndi haha. Amen. Tweherirwo tumugeithie inyuothe tukiuma Zambezi na ithuĩ ni twamageithia Zambezi yothe na ni twamarika muthenya wa rucio. Amen. Reke tuthome kiugo kia Ngai thiini wa Esteri 6 na muhari ka 4 kuhiriria maiki wega ni uguo. Nake muthamaki akiuria atiri no weja nake Hamani agikorwo ni hindi atonya nja iria ya nyumirira ya nanja ya nyumba ya muthamaki niguo akarie na muthamaki uhoro wa gucuria Moridekai muti iguru ucio athondikithitie ni undu wake. Martin ritwa ria Ngai riheo goci. Amina. Ni mahinda maria kwari na uhoro wa Moridekai na ni kwari na Hamani no the maraikara area mwe ya muthamaki umwe ritwa ria Ngai riheo goci. Na riu umwe wao ri niingirwo ni uiru ritwa ria Ngai rinenehe. Martin uiru utumaga andu matutegere mitego. Uiru utumaga mundu agoitithie thakame. Uiru utumaga mundu eke maundu moru nduma-ini age gukoma kuri andu matakomaga ugikoma kuri andu matakomete ona ithaa riri angi ni oru na angi ni committee ya maroho matari mega no ni kuri ega acio maratwirorera mangirora thimo ni Ngai na mehererio mitego. Riu Hamani ndakomaga Hamani ndariaga na ndanyuaga ni tondu tu wa mundu umwe uretwa tu Moridekai ararigwo aturite muoyo niki ararigwo egutura kwa muthamaki etau na andu othe mendekaga handu ni mari favor ya Ngai na gutire kindu gitengeranagio nakio Martin ta favor ya Ngai ritwa ria Ngai riheo goci. Na riu Hamani ni araigua ruo akarigwo mundu uyu no nginya ndimweherie na kweheria mundu thino Martin no nginya gutegere mutego wa mbere mundu no akuragithie. Koguo ni kuri andu mabangaga maundu maku ukeciria andu maikarite handu kanyeki-ini me Uhuru Park na ni wahetoka hau amona no makoragwo mari committee ya gucirira mundu uria utekuhituka December. Makoragwo magicirira uria ngari iyo igwikirwo mutego nigetha thie guturure haria waiyakiwe.
Koguo Martin Hemani atũrire acarĩtie Mordecai. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria no cio ũrathikĩrĩria. Ndĩrenda kwaria no cio ũranjendorera. Ndĩmwĩre arĩa othe magũtegeire mũtego wa gũkua na accident ihinda rĩrĩ rĩa December. Ngai nĩ andũmĩte ta mũnabii mwamũrĩra mũitĩrĩrie maguta. Anjĩrire ngwĩre kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wa kũmomora, nĩ kĩrĩ hinya wa gũtegũra mĩtego ĩrĩa yothe mategaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Hemani atũrire arĩ na ruo. Hemani atũrire akĩũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ ekaga haha? Nĩ kũrĩ andũ meruo Martin. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathimwo na kabiacara kega, nĩ kũrĩ andũ mategaga mĩtego tondũ mararigwo ũraikara hau nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kabiacara. Ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ Martin, na haha nĩngwenda tũnyite. Ndĩramerire utanamba kunina kĩoneki kĩa Martin, utanamba kunina kĩoneki kĩa ũcio ũtũraga ũteng'eranagia nake. Amba ũmenye life history yake. Ndarĩ na kĩratũ mĩaka yarĩ ho, ndarĩ na ngari mĩaka yarĩ ho, ndaikaraga mũtũrĩre mwega. Koguo tanamba kũmũtegera mũtego, no tanamba kũmũtwara kwĩ maroho ma nduma. Mũndũ oimĩte kũ? Amba wĩyũrie mũndũ ũcio aumĩte kũ. Na ndĩrera andũ Martin ndiramera ũtanaikarĩra gĩtĩ kĩa andũ arĩa ũthiaga gũtũcirĩra nao. Amba ũcio ũrathi gũtũcirĩra na ũkamũrĩha mbeca nĩgetha mũtwe wa mũndũ mũna wehere, nĩgetha ndakona mwaka wa 2014, nĩgetha ciana ciake itigekĩre ngothi ya kũgraduate. Amba wĩyũrie gereire ruo rũigana atĩa na ciana icio. Amba wĩyũrie kĩhiko gĩake kĩgereire maruo maigana nĩgetha gĩtwo kĩhiko. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Tareke tũthome thĩinĩ wa Esther 3:7. Esther 3:7. Martin mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kwambũra mĩtego. Nĩ kwambuka. Ĩrĩa yothe ĩigĩtwo. Na Martin angĩkorwo mbĩa nĩ ĩtegagwo na mũtego. Mbĩa nĩ ĩtegagwo na mũtego. Ũkamĩkora hau ĩnguo. Nĩ kũrĩ andũ December no mategeirie andũ mĩtego. Nginya ndege iria ciũmbũkaga ũkaigua nĩ ciagwa kũndũ. No mũndũ ũmwe tu wĩkaga kaũndũ akoraga mamirioni ma andũ. No nĩ ndũmirwo ta mũnabii mwamũre. Either nĩ kũgũrũ ũthũkĩtie, thakame ndĩraitĩka rĩngĩ bũrũri wa Kenya. Tũrĩa nogu nĩ gũthikana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Nĩ tũnogete kũrũgama mocarĩ gũkua mĩĩrĩ. Nĩ tondũ ikuũ ingĩ Martin onokorwo nĩ gũkuagwo, tondũ nĩ gũgĩkuagwo. Ikuũ ingĩ ti cia Ngai. Ikuũ ingĩ ti cia Ngai Martin. Ciana citũ na itegeirwo mĩtego nginya ya kũũra. Ciana citũ na itegeirwo mĩtego ya gũkindinambwo. Ciana citũ nĩ irakindinambwo igoka itarĩ na ciĩga imwe. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũtegete mũtego na akamenya ngwĩgocithia na kana gaka ka mũndũ ũyũ. Gwĩka kana gaka ũru. Gwĩka kana gaka ũru. Ndikanyite thi ndĩkorage. Ndĩkarĩmbe. Martin andũ nĩ mareka andũ ngero. Martin andũ nĩ maracina. Tarĩu na haha Roysambo mwaki ũrĩa wĩ hau nĩ mũnene mũno. Na rekei ndĩmwĩra nĩgetha mwaki ũtuthũke nginya Gĩkomba. Nĩ kamũtego mũndũ akoragwo ategetwo. Athũkie biacara. Ona angĩkorwo nĩ ũnyaraire studio ĩno, kaba ũrĩa ũthũire ũmwerehere no ndũkananine makiri ma andũ. Nĩ tondũ wa mĩtego ĩrĩa ũtegaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Hemani ndio aroria Mordecai ki. Ũguo wiru. Na mũndũ nĩ amenyaga rũgano rwa mũndũ kũrĩa umĩte. Utanandwara kwa wachawi. Uneane mbica yakwa. Uneane kĩratũ gĩakwa. Uneane nguo yakwa. Nĩgetha njĩkwo ũru. Ona ũcio atanamba kũnjĩka ũru nĩ orio history ya kamwana gaka gakĩhiũ mwĩrĩ. Nĩ orio history ya Reverend Joyce Peter. Nĩ orio history ya andũ acio ũrathiĩ gũikara thĩ ũkĩmacirĩra, angĩ matũciragĩra thutha wa cioro na makonania wona mũndũ mũnaumĩra ũmenya nĩwe wĩna mark na nĩwe tũmakĩte nĩgetha athire. No ngĩrĩkĩrĩria haha ũmũthĩ njũkĩte nginya na mũtego wa mbĩa. Turamera atĩrĩrĩ, tũraitĩrĩria mĩtego ĩyo maguta. Tũcoke tũraruta igongona. Tũcoke tũmere atĩrĩrĩ, mĩtego yao tondũ nĩ ndũmĩtwo ta mũnabii. Gũtirĩ mĩtego ya andũ innocent. Matigũkuĩra bara, matikũharaganĩra kũrĩa marĩ ona mabũrũri ma nanja. Nĩ tondũ ndũmĩtwo ndĩmwĩra nĩ mũkũhonoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũthomera Esther 3 kwambia mweri wa 7. Na rĩrĩ mweri-inĩ wa mbere na nĩguo wĩtagwo Nisani mwaka-inĩ wa 12 wa wathani. Twĩ mweri ũrĩkũ Martin? No igua wetwa mweri wa 10?
na ere December eno ne mweri wa 12 na ibuku riga ndithikire cokera hau na riri mweri-inĩ wa mbere na nĩguo wĩtagwo Nisani mwaka-inĩ wa 12 wa wathani wa Eserusu Hamani nĩ athanire atĩ gũcukwo mĩtĩ na ũguo nĩ ta kuga puri kuoneke nĩ mũthenya ũrĩkũ na mweri ũrĩkũ itua rĩake rĩkahingio. Ndwanyita atĩ mweri nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrutagia Januari, nĩ kũrĩ mũndũ ũtwaranĩte na wĩra waku nginya Januari, na rĩrĩa twarũgire mwaka nĩ twaugire kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie, nĩ twaugire hinya wa Ngai ũtwaranage nawe, na nĩkĩo mararigwo koronire December, na tondũ Ngai anjĩrire matirĩkĩtie nawe, nake Ngai auga nake hamwe na ithuĩ no nginya tũhotanĩre atĩ gwagwetwo mweri wa 12 na nĩguo mweri ũyũ tũrarĩkia mwaka nĩ merũmĩte kĩni ndũkũina na nĩ maronire nĩ ũrainire nĩ ũronire nĩ ũrathiangire nĩ maronire nĩ ũronire kanyũmba kerũ nĩ arakire nako gaka kũgaigĩra mũtego gũkaigĩrwo mũtego mĩtego ĩyo mategaga ũtukũ wa nduma mĩtego ĩyo maikaraga handũ nĩgetha magũcirĩre nĩgetha mũtũrĩre waku ũthire muthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kuga matirĩ na hinya nĩ tondũ mwarega kwĩrira mũtego ũrĩa Hamani arĩ naguo niwe wamũcokereire nake Moridekai agĩtũra muoyo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakũrathĩra we mũthuri ũyũ we mwanake ũyũ ndũgũkua nĩ mĩtego ĩrĩa magũtegeire ndũgũkua nĩ gĩkundi kĩrĩa mabangĩte atĩ nĩ megũkũnina nakĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Moridekai nĩ egũtũra muoyo Moridekai nĩ egũtũra muoyo Hamani nĩ arambwo harĩa ambithirie nĩ tondũ Ngai nĩ ategũraga ithuĩ twaragĩrĩrio nĩ kĩgongona na nĩ tũrĩ cabi ya kĩgongona koguo andũ arĩa matũraga makinyanagĩra na ithuĩ andũ arĩa matũraga matũmũrĩkaga ona angĩkorwo nĩ wekerirwo ruoro makiuga nĩ ũcio matũraga magũcaragia matigakuona nĩ tondũ mationire Moridekai arĩ mũhithe na thakame ya Jesu matini nĩ kũrĩ andũ methaga mũndũ no matingĩgũkinyĩra tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩkoragwo ĩgũkunĩkĩte tũmonete na maitho rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci atĩ nĩ kũrĩ na andũ mategeirwo mĩtego atũraga agĩaga nda akĩhunaga rĩu enda ya mũgwanja ũrorete ya kanana nĩ tondũ kwĩ mũtego na ndũmenyaga ethi yako nĩ kũrĩ andũ manyitanire handũ makĩbanga komiti ya roho chafu makiuga ũyũ arekinyagio mĩeri 3 akahuna ũyũ arekinyagia mĩeri 4 akahuna no mothe njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona na ithuĩ tũtirũaga na nyundo ithuĩ tũtirũaga na mathiũkũre ithuĩ nĩ tũrĩ kũndũ twĩtanaga na twetana kũrĩa matu-inĩ Ngai witũ nĩ atũiguaga agoka na akeheria mĩtego rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci angĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ matini kwĩ mĩrimũ ĩkĩrwaragwo no nĩ kũrĩ mĩrimũ matini ũgĩthama thibitarĩ no wĩrĩ angĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩtego yategirwo mbeca ciaku ũtũũre witĩrĩire irima rĩtwa rĩa Ngai wa mũciĩ wa matu-inĩ augĩte mĩtego ĩyo nĩ aramĩeheria atĩ Hamani atũrĩte acarĩtie Moridekai gũtira makania nĩ andũ aigana magũcaragia nĩkĩo ũroria mwanake wa nduthi ũroria mwanake wa nduthi kĩ nginya irima no ũramũbangĩra ũrĩa ategũkua nĩkĩ ũroria ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ahiti gũgũkĩra nĩkĩ tarĩu Martin ũguo winaga ndingĩina no nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũcaragia kanua gaku agũtuĩra mata nĩgetha ndũkanaine no mothe ndĩrauga atĩrĩrĩ matigatuona acio matwambagĩra mĩtego matikona nginya moko maku nĩ tondũ nĩ ũgũtũra ũnjarithĩtie biacara ũngĩonerwo tu kamweneni nĩ Ngai umage haha ũgathi China umage haha ũgathi Dubai no mũndũ nĩ egũkwĩhithĩra auge mũndũ nĩ atheremire mũno kiuga gũtherema kĩna ruo eni Hamani araiguĩra Moridekai ũiru na kwanza ũmenye atĩrĩrĩ Martin nĩ makaga mũno ũmenye Moridekai karĩ kawochimeni na ũrĩa rĩ karĩ kamũndũ oro ũguo no karĩ na bĩba
Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. We wonekaga ũhana oro ũguo. Andũ arĩa maumĩte Kĩhiũ Mwĩrĩ na Mũrang'a tuonekaga tũrĩ andũ a mbeni mbiri, no nĩ tũrĩ kĩbari kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tũingataga ndaimono igathiĩ, nĩ tuombũraga mĩtego na mĩtego ĩyo ĩkehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hemani kamũndũ gaka karĩ kawocimani ũguo. No Hemani ona karumo gatiracokia. Hemani rĩu we nĩwe wathambagia mũthamaki. Arĩ mũndũ wakuhĩrĩirie mũciĩ mũnene. Nĩwe weraga andũ ũrĩa magũkĩingĩra. Nĩwe warĩ kũrĩa mũciĩ wa. Nĩwe warĩ mũciĩ ũrĩa mũnene. Wa White. Nĩ kũrĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akinyĩte ha? Mũndũ ũcio ahotire kũgũra ngari ĩyo atĩa? Mũndũ ũcio ahotete kũgũra mũgũnda atĩa? Mũndũ ũcio ahotete atĩa gũtũra hau atũrĩte hakarangi kau? Hakagĩra andũ rangi na arorio nire Nairobi Center atĩa? Mũndũ ũcio aroria atĩrĩrĩ, ũhotete atĩa gwĩtagwo kũrĩa nĩ wa mbunge wa kubwa? Ararigwo atĩa? Tondũ kũrĩ andũ matũraga na ruo. Kabangĩre nĩ niĩ ũcio. Na history yana kũrĩa thutha. No ndoka kũmera atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Ngai tirĩo rĩa mũndũ. Na Ngai auga nĩwe ũratamaraki, nĩwe ũgũkorwo ũgĩtamaraki, na nĩwe ũgũkorwo ũgĩtwarwo nĩ Ngai harĩa endaga. Ona angĩkorwo nĩ maragwĩkĩrĩra mĩtego, ndoka kuga arĩa maigĩte mĩtego yao ndomirwo ngwĩre Ngai nĩ aramĩambũra. No mũthenya wa kana ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩroka kuga mĩtego yao ndĩrĩ na hinya. Mĩtego yao ndĩrĩ na hinya. Nĩ matũtegete mũno. Nĩkĩ ũroria ũcio ũngĩ? Mĩtego yao ndĩrĩ na hinya. Matũigĩire mĩtego mũno. Nginya mabarabara wiguage ngari yagwa yaoraga andũ atatũ. Ngari wagũrire na ruo. Mũndũ akua na ciana ciake. Mũndũ akua na ciana ciake. O rĩrĩ Martini waheo gakari. Kaigĩrwo mũtego nĩ ngo. Andũ arĩa magagũtegera mĩtego nĩ tondũ nĩ mararigwo ũgĩte Subaru atĩa, nĩ mararigwo ũgĩte Toyota atĩa. O rĩrĩ wagĩa mĩgũnda ya kwendia na andũ matanakinya kwendia mĩgũnda, tĩri ũcio nĩ witagĩrĩrio maguta nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ mũgaka no mũtigaikara. Makarĩria tĩri ũcio. Makarĩria tĩri ũcio. Tĩri nĩ ũrabatara igongona. Nĩ mwagũra. Nĩ mwagũra. Ona kamũndũ kamwe mwagũra. Hatirĩ ũndũ hegũthiĩ. Nĩ mũgwaka no. Hatirĩ handũ hegũkinya. Onawe ũratinangia mĩgũnda icunjĩ ũtanamba gwĩka ũguo, ĩtaga ndungata ĩgaita hau maguta nĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ acio mategaga mĩtego, mategaga nĩgetha tũtikarĩre mbeca cia mĩgũnda ta ĩyo. No ũtukũ wa mũthĩ nĩ ndĩroka kũrĩ we. Na mũndũ wĩ Facebook oiga atĩ etagwo Jenga Maina. Aragwĩta bishofu. Oiga tumechoka na hii mambo. Nĩguo. Nĩ anogu. Andũ nĩ anogu. Na rekei ngwĩre Martini, nĩ tũtige kũhunjĩria andũ ihunjio cia itheko. Bũrũri ũyũ andũ mena thĩna. Bũrũri ũyũ andũ nĩ mategeirwo maũndũ maramarĩa. Araiga tumechoka hata kusikia watu. Nĩguo. Maũndũ marĩa makoretwo. Maũndũ maritũ. Martini ndĩrenda gũkwĩra ona andũ nĩ maregete ũrata. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ nĩ ararega ndio ya andũ, ndaregaga atĩ tondũ nĩ andũ nĩ oru. Nĩ kũmenya Martini kwĩ mũndũ ũkuĩte poison ũguo na moko, o rĩrĩ arakoroga irio arorio ngĩthiĩte. Arĩa othe mategeirwo nginya mĩtego ya irio, December ĩno mũkĩinũka kuona aciari anyu, December ĩno mũgĩtwarĩra aciari anyu nginya nguo, mĩtego ĩyo ndomirwo ndĩmĩambũre nĩ tondũ ndũgũkua ũtahingĩtie ciĩranĩro ciaku, ndũgũkua ũtakĩrire mamu wanyu nyũmba, ndũgũkua cio ũtathomithĩtie ciana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Na Martini ndĩrarĩkirie kũmenya bũrũri ũyũ nĩ waku na Ngai. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakũhe maĩ ũguo na maĩ-inĩ mau nĩ aramenya ũrĩa ekĩte, erorere tu ũnyue maĩ mau nĩgetha wambie kũrĩo nĩ nda, ndegũkũraga hau nĩ egũkũhe mathaa. No kĩrĩa gĩatũma ti akarũgama haha aine, ti akarũgama haha ahunjie, ti akarũgama hau harĩ mĩgũnda ĩyo endie, nĩ akũnũhe. Wehere tu Kameme. Wehere. Ndakana kuone tu. Ahana mũramba. Ndakana kuone. Tondũ mũramba nĩ ũhandagwo irima rĩrĩa rĩaga kũhandwo mũndũ. No ti okĩine. Ti okĩine. Ti athũkie kabiacara kau acokie. Ti athũkie kaũndũ karĩa ũreka nĩgetha atĩ we akaingĩra hau. Ũguo ti athũkie mũciĩ ũrĩa agathiĩ. Aca. Nĩ akenage. Nĩ egũthage gĩthũri. No ndoka kũmera atĩrĩrĩ, ngundi yao ndaiganaine na ya Ngai. Ithori icio megũthaga citiganaine na hinya wa Ngai. Ndoka kũmera atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathinĩkanĩtio, mũndũ ũrĩa werĩtwo ndangĩikara
mari andu marahuthira ati ni kaba mundu akonohe nigetha ndukanaikare nyumba iyo nigetha ndukanageithie athamaki tutirathie kundu turi o guku na niĩ njugaga arĩa monohanaga ona ndiendaga makue njendaga maikare merorere mone ũrĩa Ngai ekaga andũ arĩa athurĩte maandĩko makauga atĩrĩrĩ ũmenyage andũ arĩa nĩ mothamaki matũraga mawindanaga na mũndũ koguo ũthamaki ũrĩa ũtũraga mathi kũrĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa rĩ ũthamaki ũcio ũkaga mbere yaku ũkarũgama tondũ nĩ ũrenda gũkũgũithia muthenya wa muthe ndauga atiriri ari othe murathie nginya Christmas aria mugoka haria kigosho masinani no nginya tukahoya hau na hau ni tukahoera mirimu iria itari ya kawaida na nie nditeketie kwi murimu ya kawaida aria tukahoera ari othe mahunaga acio mamiskari njaga ni tukahoera andu mena mathina matini andu mena mathina no ni magite andu mangirira nao na nikio ndumirwo tukahoera andu aria mageretie ati uthiaga muci ukaigua mwene akire agikoma agithie ni tukahoera andu ni tukariria andu ni tukariria ciana citu nginya icio iriketie macukuru ni tukariria ciana citu icio nginya cikeirio kunyua ni tondu kunyua kungeti kwa kawaida matini kora mwana aturaga broti atura nena degree kigongona kina hinya no mundu wa muigire mitego ni mundu wa muigire mutego akiruga kimenya mwana uria ni athoma akinya yes. Akinya hau na ni mundu ungika mathabu ici max yanyita ici ndari handu eguthie na ni mundu ungire bururi wa nja ni kuri andu mategeirwo mitego mundu tu agagutegera kamutego tu ugakaruga wakaruga urari manager wa Equity no cio kiroka wi mufute oh my god ni twarega gutuika ngombo thimu ni ndungigia thimu ya bei-ini ire mundu ni arauga ndakanagie ki ni mambe morie history andu atene maigaga gitari matini nigetha umenye hau niho njeri ahitukiire umume thutha koguo wina thimu we murathime no mundu ni araigua tangimikira kindu nigetha ndikanarie kana ndukanoneke nayo ritwa ria Ngai riheo goci matini kuria ni tukaruta igongona inene muno Zambezi ni tukahoera andu ni tukaruta igongona inene muno mitego ni tukamitegura in Jesus name thiini wa ritwa ria Jesu ndia tuthi na mbere mundu wa Ngai na we murathime muno amen na andu marathimitwo muno amen hana nyambura aiga amen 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 kuria social media kwina andu aingi muno maraiga amen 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 aria matari marakoma neo aingi niguo maratwirora kuma kuru na kundu amen angi me kuria nja ya bururi maimagarire magithi gwetha andu angi me gaf kuria mathire Dubai na kuria kungi angi maratwirorera maikarite o mundu handu haria aikarite gitanda-ini na matini ni gwenda gukwira ona iritu angi wiguaga ni aroragirwo ni kamutego o kanini tu Ngai na ari kuria gavu arute wira tu athukumire matwana tukumuhoera nyina akariraga tondu mwari ni anangirwo na ni ahingiriirio umuthi tukete kwambura mitego yo athire ku akigiro ona ndokaga angi matini marite tenda maratathi mangirehwo guo tondu ni tukuhoera mutego na tuitiririe maguta no muthi ndirarathira nginya studio no aria kuria murathi kigosho macidani gutire mundu kamutegera mitego ona ngigoka ehananitie na kindu kana mundu gutire maguru manyu makanyitwo ni mitego andu mena ni marite tenda andu mena makambuni manene mathiete ku makaigwa mari andu anene o uguo tu mundu akamuiguira wiru akamuigira mutego na matini hari undu ngukwira muthenya wa muthi ti andu othe mageithagio nyita keu na tingeithio ati ugatinda uguo ukigeithaga ithio tariu unjakaga muno no wingiraga ki Manchester kari haria uingirite kire-ini tondu ni menyaga ni kiuragira ritwa ria Ngai riheo goci ti andu othe matindaga ukimatangatanga ni kuri andu angi makuaga nginya mitego yao na kerwo ni andu acio thamaki wa nduma wona wageithia mundu ucio kwisha ithio tutirathira ni tondu na ithio tubembaga we are carry a big anointing ni tukuaga anointing ya Ngai hallelujah na anointing ya Ngai ndio ikuhotwo ni taki matini ndio ikuhotwo ni taki uragenio muthi hinya uria winaguo ni Ngai ni madithemba ino mitego ni rategurwo aikorwo kwi mundu kwigire mitego nima ndwamenyire ni mutego waigirwo wabutirwo oro uguo kwi mundu
mama mwako ye kuruga atari wira tamaka nari wira mwega i mwega fiu ari mwega andikirwo mwako yo waruga ona niwe wandikanaga ai no he mundu ramuthirire mutego ona kwi mundu rahikaga mwako yo ona gukira ire tumena saruni nene muno saruni cia magegania thaka no saruni araguthondeka uguo karira maithori no mundu tuokire hau akirwo thiugure njuire ne twamutega nayo gotire mundu ungi ukaingira hau atumia ni twendete guthakara na thengio ni tondu wa kurino tondu na nywe ndironire mugethi haria ha sipi no we ungimenya ikurino ihara cia kurino ni cigana na ni anjirire ngugeithie zipi oyo mwe nena igongona inene muno mweri 17 haria Bruce Spring ndamwona tareke ngwire Martin njuire yo riria yakuirwo saruni-ini yo muiritu ucio ndari athondeka mundu ungi riu atagwo kundu aheo 50 anyorokie mundu raini mundu wari na saruni no niwe wari na human niwe wagiraga Dubai kai kuma haha agathie Dubai no kamutego kaingirire hau kamutego gakimutega ona ngimuria kuria mbeca ciathire gutire na niwe warehaga mabigi niwe warehaga indo ciothe ona niwe wari supplier litwa ria Ngai riheo goci andu aya no lazima watu wa maroya giza watukome no nginya kuma thondekagira mitego ya twambure na tutwikire githigithi ithuĩ na fere makuĩte ndingĩhota gũtũbuta tondũ ithuĩ tũkuĩte anointini no tukwa mũthĩ nĩ ndĩrahoera either wari wa saruni nĩ waninĩirwo kawĩra uraninirwo kawira uri eki na right now niguo maundu marituhire iyo mitego ni turamiambura Martin kuri mundu rahikaga mwaka uyu tamakama biu kurathie ugo githe o mutego munini agategerwo mutego kiugo kimwe tu akera mbi yake kaundu akauga ni yarumwo na agakanjwo akerwo tiwe mohiki ni tuonete andu marejectanite after ona ni thiku imwe maroke kuhikania mohiki mau no nginya twike revival utuko wa umuthi mitego iria yakiriirio hau kana ni mundu wonire neti iria wegeria kiuga mwari wa ng'ania ndangimikira muro wa ng'ania ndangikira thuti ino utuko wa umuthi ni ndiraria ta munabii mwamure na muitiririe maguta nginya mohiki maria mategirwo ate mucio ucio gutiri uhiki ungioneka ora ciana ire tuigana mararĩrĩra piro-ini ora ciana na kaigana moete ndawa uguo makanyua ni tondu oririe atirire mundu wategire mutego mundu uyu angika uhiki atia na mimi nilio aya mabebe-ini kigwa weiru mabebe-ini na ndwagiritio tondu ni turo naguo ndari muhiki muthaka na ni tukionete andu nginya marogire rogiri magacoka mageka kiundu ona andwike kiundu mitego yo muthi mitego yothe na no wagenia ni kuga nginya ina mutego ni tukuhoera mitego na tukuhana kari tuonererie twire mwathani mitego yothe mwaka uyu mundu wothe wigiirwo mutego no ndaremenya mama aigirwo mutego no ndoi niguo mwaka uyu ugiuka kuruga witiki igongona riri kurutwo ni Reverend Joyce niguo ni igongona gutururirikanaga niguo Martin ni tondu ndui hena mundu wakuigire mutego no wari wira mwega riu no wambia gukuyuka niambia kuona wira ndiraigite mwega mutheremu mwaka uyu ni wambitie gucoka thi he family turathire na turaita maguta kamutini kafurani ka mukondo hau he iteire ciana ithatu mutini ucio kamutini kau ati marakara moya gakamba magecuria na nikio ndauga ikuo ingi Martin ni kuri yundu ciekirwo na andu ni metekire gucokia wendo wa ndungata cia Ngai ni metekire gucokia wendo wa ndungata cia Ngai ni tondu angikorwo mutini tocio gukuite ciana ithatu kwanyu guturaga na ikuo itare cia kawaida ciana ithano utigitwo riu wi wika na niwe ndirariria utuko wa umuthi na ni urona maria mathiete migunda ituraga na cira tondu gwika mutego gekerirwo na gukirwo muturaga igoti-ini mamu wanyu ni eherete baba wanyu ni eherete baba wanyu arakuira githiaga igoti-ini mabrother mothe ni meherete mamu wanyu nake ri kana baba wanyu nake no ucio mamu wanyu nake no ucio igoti-ini migunda ingi ukoraga na gukwimererirwo ni muturaga macira he mitego yaigirwo na gukirwo atiriri na mekiraga mutego na gukerwo na gutire mundu ukaingira mugunda-ini uyu aurime kana akagetha kindu kiega no muthe ni turategura ni kiria gitumaga Ngai angenie ni gutuhe hinya wa kigongona Ngai arogocwo amen mundu uyu to Timothy Kimani araiga haleluya ena mundu araiga
Karo designer ndiramwona uyu ni mutumia wa Peter wa Gatanga niguo araiga haleluya na akaiga kihujo kiu ni githaka muno amen ni agutumagira nguo uyu niguo Karo ni designer akwa na hatire mundu ukageria karuya hau Karo koro hare wira ucio ngirotura wira-ini clear akoro hare kariumbangi niguo Karo laini ni hurika ngai amurathime gutire mundu gakuigira mutego gutire mundu goka hau atoka hatira na mundu agira tukora tu oka tu agaiga hau taru Karo ucio ngoraga na kana gake akinainia mundu ngitua goka agekira kamutego ati andu matini ti kawaida kuiga wira ugakauka. Is that not a normal thing? Tikawaida. Ni andu githigi na andu acio makoroma ndimenyaga ni ta guciaro na roho muru githigi. Ni uiru a lot of jealousy na mundu tacio no akurage. Mundu tarakena. Na maihũire guku amwe. Hai, maihũire guku bururi uyu na ni oru muno. Na matwaranaga na mundu ta nguru. Na inywe. Nduri wathima atiri nginya ukinyua cai handu mundu ni arauga nimeona mato. Kwa hivyo niki ureka ukiona mantu na wagire uko business yaku riute wira tigana business ciene no wageithio ni Pastor Dominic kuma kule Keno thengio ndageithika show iko juu sana amina na huyo mchungaji abarikiwe sana amen ni tondu wa ciugo iria oraria amen ndirenda nyambe ndihethire wi haha na ni turauta igongona riria wa promise andu aya niguo no nginya ukorwo kirehaririria oko na mutego ucio urehwo haha wonekana na Kameme nake mundu etikia ati mutego ucio ni iria agikorwo igeirwo kana ni iria we waigeirwo kana ni iria ungeigirwo tuko tukia niguo tugitinangia yothe in Jesus name amen ka hapo no wega nguririkani ndagika icio citigarite nigetha ciehande thaa mugwanja tukorwo tukiumagara 300 kwi mundu umwe 300 kwi mundu umwe gwithini wa paybill number ya 919155 tukigeria munyaka ucio ni tondu ndagika ici citigarite gukuhurira thimu na nguri wi mwena uriku account kwandika Kameme utume 99 maita maige ndagika icio nini ni muno nigetha cihande thaa mugwanja na ngukuhurira thimu nguri wi mwena uriku o hari urigeria munyaka riu thaa ici no akeigwa mitego ira turategura mitego minene na wahota gukunya wategirwo mutego we ndungiria mbeca ta ici ndungiria ma turaga tu tumaga catageria munyaka umuthe na witikia ati mutego ucio urateguka thiini wa ritwa ria Jesu in Jesus name turaga uragia niki guthiaga moko makwa matihutagia mbeca rutaga wira muhuko yakwa ndimenyaga ni rutaga gicunge 10 ni njikaga ati andu horere oro hau tucokererie na ndungata ya Ngai ona ni Martin wa Janet ni ndagikwira andu 30 tukirikiriria umothe niko na zawadi mingi sana umothe onanie ndirakwira we wendete wini wakwa we uni supportaga we ugaga nie kigosho giki ndikiendete muno we ugaga ate wini wa Martin wa Janet utore we wendaga tumagarie ngumo ya Jesũ matura-ini mothe ngakwira thithini wa thimu yaku oni support na gwikira rugambi ruru tamaka no ciringi imwe tu akoro biu wishabiki wakwa mana ni unyendete tariu kigosho gitugathi mashinani ugagi support nigetha ona ninga kiguaga ndina andu mani supportaga na hau ngahota kumagaria ngumo eno tondu ndirathi mashinani tariu mweri wa December ngwiciria ngahuruka o mweri mugwanja ni kumagaria ngumo ya Jesũ nyumagaria ngumo ya Jesũ na no guka kwanyu kugu no guka no nigetha ndomereri ino ikinye wega ndirenda wikire thiini wa thimu yaku wikire rugambi ruru nigetha arataku makuhurira makaigwa rwimbo rwa Martin wa Janet rukina thiini wa thimu-ini yaku na urahihinya thimu yaku *811 *14# undu muhuthu muno *811 *14# no ciringi imwe tu no ndiraheana credit kia 500 o mundu andu 30 uria kugia munyaka ucio ni agerie munyaka ucio uguo wekira rugambi ruru he thimu kana he message go kathini wa thimu-ini yaku he message go kathini wa thimu-ini yaku udumire kwi namba ya 0723 328 he message go kathini wa thimu yaku utume kwi namba ya 0723 328 wone kana no ugerie munyaka ucio wa credit kia 500 nigetha tugicokereria riu ni kuhoera ariothe waigua wina mutego wigiirwo reke mwerekera wakwa akuonererie Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero gosi wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero gosi wakwa
gwatĩra rũgambi rwa Martin Janet Amukirogoshi hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Haya, urahinya thimo yaku star 811 star 14 hash. Ni uboro kaingira thĩinĩ wa thimo-inĩ yaku na tukwina rwĩmbo rwa ihoya. Rwĩmbo tukuruina na style ya reggae mundu gwitwo Sami Wandarama. Rwĩmbo rugaga ati tiga wari mwena wakwa kindwirira thu cia muoyo wakwa ni cingianinire. Mwaka uyu twire mwathani thu iria ciothe ithagathagite kunina iguru ria maundu mothe we wi Ngai we wagite wira mwaka uyu we maundu maku maigirwo mutego iguru ria maundu mothe ngwire we wi Ngai tumwire we wi Ngai wikaga magegania wihuritwo ni hinya tukirikia rwimbo ruu turuta igongona riu tuonane muthenya wa Sunday Ngai witu atukinyariria tiga wari mwena wakwa kindwirira Dosia ngora kwa nisikia otire igawanja gedio kajera gatere ona mekekaga nibonyone igawari mwena wako kendo erera dosia ngora yakwa nisikia otire
na nikio ngoro yakwa iyoire gikeno nikumenya ni nawe we mundu iri iguru ria maundu mothe we Ngai weka magegania uiyurite inya na nikio ngoro yakwa iyoire gikeno nikumenya ni nawe we mundu iri. Asante sana. Iguru ria maundu mothe we wi Ngai wikaga magegania wihuritwo ni tha ciaku Mwathani, na nikio tuguthie mbere ya Ngai ni tondu wa gutegurerwo mitogo yothe igikorwo etegetwo ni Saitani, iria yothe utegeirwo mwaka uyu, iria yothe tumite maundu mage guthie na mbere. Tugukuhoera mwaka uyu utanainikirira, uyu utigitie kana uyu utigitie nduku nini, uyu utigitie wiki nini, nigetha uruge ukuruga na maundu meru mitogo yaku itegukite, na ni uguturoririkanite tabarira ino, ni uguturoririkanite muthenya uria Reverend Joyce acerire haha akiruta igongona, na inywe andu a Zambezi o niguo tukarikiriria aikari othe a Zambezi, Kikuyu guothe, ona Nderi, ona kura gwitagwo guothe matura mothe mau muramenya meirie yo tugacemania haria Zambezi shopping center na muke na twarafa tondu kigosho to turikiririe na ihoya riega, tucoke tuhoe tuinuke twire Mwathani twakuhoya na mwaka mweru wike maundu meru. Ndirenda gukuririkania ati nigetha tuhoe tuhoe 300 ugeria munyaka gwe pepi number ya 919155 ugeria munyaka ucio ndagika icio itigarite nigetha njethane na muhotani wa ciringi 300 geria munyaka gwe pepi number ya 919155 account wandike Kameme na wandika uguo weterere nie Martin wa Janet gwikirie besha fari ciringi 300 gwa Kameme TV muthigi wa rurenda utengere na ihenya nigetha ndagika icio itigarite cihande tha 7 ukorwo gikunengereria besha fari wigwe wi haria hagirire. Ndirenda tuigire igongona-ini ria ndagika 1-3 riri Reverend Joyce arenda kuruta haha, na ni wega ukire na mutego uyu ni mundu ukwihaririirie ni muhunjia ekwihariirie gutegura mitego yothe ngwici no raigua hau akigamba kuru ni mutego urabango na maguta okanamo uguo orera hau ngwiraga haha ni kigongona, na giki gikorwo gikigongona hindi atwa kiamba muthenya wa Friday gikorwo gikigongona, na uria muhunjia oka Ngai amutugite, na uria muhunjia oka Ngai amwarigirie niguo ndimwitikagiria gwika, ni tondu tukorwo te mamilioni maingi muno makoo magitwariria kana makoo magitwirorera uguo mataithikite ngakora andu makaruta wira na kuo uguo nja ni njigua wega na hunjia mokite na wira tocio ngoroi ngaigua Ngai niekite undu mwega na ni arahuthika thini wa tabarini ino. Reverend Joyce ndo no wanyita maguta negua na no wanyita mutego ibe haha, na nigwenda woe na iguru na cameraman ya wonanie wega nigetha onene mutego wa mbia turagi maundu reality enyitagirwo haha egakua no mutego oria mbia gwatagio no ugo mundu akigwatio na mutego ra turari naguo ti mutego ngiwona toyu turi mutego wa kiroho no turagika maundu maria we tukuonererie ni guthonyite turari uhoro wa ki so turutire mutego igongona ria gutegura maundu mothe tamere niguo ucio mutego uyu niguo mutego na mbia itegagwo na mutego yo negakua. Ni kuri mitego tutegeirwo nginya ati tutikana hituke handu hana, ni kuri mitego tutegeirwo mitego ugakinya handu ugategerwo mutego rucio githi wakora wi mubute wira, ni kuri andu magutegeire mitego nginya ya nguo yaku ikioyo igitwarwo kundu moko mau ukacaina iratathi mundu agoka akarikua, ni andu aingi matini mateya nginya maratathi CV cia wira igakuo na igathi igekwo maundu matari mega. Muthe njukite gutegura mitego yothe ndakuonia uyu wira live no ni kuri mitego ikoragwo nduma-ini kana thi ya kiroho, tondu twaragio horo wa thi igire, thi no na thi ya kiroho, na andu aria marutaga magongona ma nduma marutaga wira na mitego teno orona, na ni tondu mandiko maugaga ni kuri hinya wa maguta nikio nginya njukire na maguta na ni maguta ni maunangaga icoki, maguta ni matuangaga
tũtũraga mĩtego kũu manyitire mekereire magũrũ maitũ mĩtego atĩ kwĩ handũ tũtagathiĩ andũ angĩ me bũrũri wa nja na nĩ marenda gwaka angĩ nĩ ma-citizen nĩ tondũ bũrũri wa nja wa kwenda no nginya wĩtĩkĩrĩke angĩ nĩ marĩire tenda moko mao makĩrwo gũtirĩ wĩra makegwatĩrĩra kana gũtirĩ ndora makenyita matini ndora nĩ citũ thahabu na fedha nĩ citũ na nĩkĩo ndĩroka kuga atĩrĩrĩ we wekĩrĩirwo mũtego ndĩrenda rĩu ũikare hau ũguo tũrũgamĩte ũrũgame gwaku nyũmba oiga we niĩ na ciana ciakwa Joshua arauga niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra tũtungatagĩra Ngai ithuĩ tũtigũkorwo maitho nĩ tondũ ona hĩndĩ ya Samson yakũrirwo maitho ũngĩthoma thĩinĩ wa Waamusi yugaga mamũcirĩire marĩ na Afilisti na makiuga mũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ egũthiĩ hanene no nginya tũmwĩke kĩũndũ ũmũthĩ njũkĩte nginya kwambũrĩra timu ĩno ya Kameme mĩtego na ngauga gũtirĩ mũndũ ũgũkua December ĩno na magari mau ikuo cia ngoma gwĩita tũtigũkua na ikuo cia kwĩita we mũtumia ũyũ ũranogete nĩ marriage uma tu na ndũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũraga ciana mĩtego ĩyo magũtegeire nĩgetha ũnoge we ũrarigĩtwo wonaga mawĩra ũkĩbutagwo mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩtio atĩ ũkonaga biũ biũ ũrorio nĩ andũ na nĩguo wĩ beautiful ũkarigagwo nĩkĩ gĩathire na mbere arĩa magũtegeire mĩtego hau saruni-inĩ ĩyo magakwĩraga wĩ mũthondeke wega makiuga gũtirĩ mũndũ ũgakwenda niĩ leverage Peter mũthenya wa mũthĩ ndũmĩtwo ngwehererie mĩtego ĩyo harĩa hothe mamĩtegeire ũmũthĩ nĩ tũreheria na nĩ ngomba kũhoera maguta maya mwathani torĩa ũtũraga muoyo nĩ ndatherithia maguta maya nĩnjũĩ nĩ ũnyamũrĩte no kandua mũthamaki mũteteri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai witũ ndauga maguta maya ngĩmaita na ngĩitĩrĩria mũtego ũyũ gũtiramakania mweri ũyũ wa December matũtegeire mĩtego ĩrĩkũ angĩ mategete twainũka icagi-inĩ tũtikanacoke Nairobi angĩ mategete makauga irio-inĩ iria tũkarĩa nĩ tũgathira rĩu ndoka ngiunanga maroho mothe ma mĩtego na kũmĩambũra arĩa me bũrũri wa nja arĩa me diaspora kũu maratwĩrorera arĩa marĩ itanda-inĩ na mĩrũmio ti ya Ngai nĩ ndatha rĩu hinya wa maguta na hinya wa thakame ũthiĩ ũkambũra mĩtego yothe ĩrĩa tũkuithĩtio na magũrũ maitũ na rĩu ndagĩka ĩno ngĩitĩrĩria mũtego ũyũ maguta ndĩrawitĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru nyũmba citũ icetwo biri wĩra waku ũcetwo biri ũgĩthiĩ mũciĩ ũngĩrecetwo biri thĩinĩ na thakame ya rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia Ngai gũtirĩ mĩtego rĩngĩ gũtirĩ mĩtego rĩngĩ ithuĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa tũrathiaga nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ twaugire atĩrĩrĩ no more struggling na tũkiuga nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũrarĩkia mwaka oro wega no cio ngĩ nĩ tũkambia wega nĩ tondũ kwĩna hinya wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tũcemanie Sabezi ndũkĩmere ũrĩa wonekaga na namba yaku Ngai witũ amũrathime na mbere ngarathimithia Martin mũno thengiũ Ngai agũtũrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 292 872 namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 292 872 TikTok ndĩĩtagwo Right Reverend Peter Facebook oro ũguo na Martin nĩ njĩkaga counseling and guide koguo ũngĩnjaria no tũkwaranĩria ona ni ndĩ mwamũrani woma na kũruta magongona na nĩ wakĩona ũrĩa tweka koguo wanjetha no tũkwaranĩria nawe nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga namba nĩ 0712 292 872 na ngeithie family yakwa mĩtambo-inĩ na he mũthuri tangĩriganĩrwo bũrũri wa Njohandũ etagwo Macaria wa Thiong'o Ngai witũ akũrathime na family yaku thank you nĩ tũcokia ngatho na we ũngĩigua nĩ warathimwo na igongona rĩu na wĩigua nĩwe warutĩrwo wĩmwĩtĩkĩrie ona kũrathima ndungata ĩno na tũmaĩ ona nĩ wakĩigua twĩna igongona kana twĩna wĩra mũthenya wa Sunday no uge igongona rĩu wĩ hamwe nake na mbe waheana mwarĩrie na ũrĩa wothe mũkwaranĩria maũndũ mothe nĩ mega Ngai akũrathime na ndaigua twaruga mwaka twĩna kesha ya Kameme twakona kesha nene mũno kũu ya Kameme kũrĩa kanitha ũrĩa twĩrĩa gũthi kesha ĩngĩ njega o mwaka ũyũ twaruga mwaka twĩna kesha na kanitha waku wĩtagwo Apostolic Healers Faith Ministry Apostolic Healers Apostolic Healers
ministry Heroes ama madhabahu ya Shiro nĩ hega Ngai akũrathime amen nĩtwakenio nĩ igongona rĩu amen tuonane mũthenya wa Sunday ĩra andũ othe moke nĩ moke okai athuri atumia andũ a Kamũgũga andũ a Kangemi andũ a Kino andũ a Zabezi othe na Nderi andũ a Thũgũnũ ikũgwe marĩtwa maingĩ andũ a Kĩamba othe nginya Limuru tukutane pale shopping center ya Zabezi nĩguo na mwĩ karibu mũno igocokere namba yaku ya thimũ nĩ 0712 292 872 thank you amen wow nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndona nĩ twakĩrĩ ndagĩka igĩrĩ na nĩ thengio producer na director kũnjĩtĩkĩria ndagĩka icio nini mũno nĩgetha tumagare twethane na mũhotani Pastor Tito wa Bethi yes na wakigwa mitego yothe nĩ gũtegorwo arĩa metuĩte mbĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ twa maita twa maita nginya na mata mao marekererie tũthiĩ mareke tũthiĩ andũ a Ngai ũcio nĩ Ngai watũheire maitwo na mategwo nĩ mitego ya Ngai amen hallelujah tuonane mũthenya wa Sunday kũrĩa Zabezi tukarũringa tukagũtha kĩgoco asante thank you Rachel mekeo kwa heri ya kuonana mũndũ gwĩtwo Shikiki ũmũthĩ kona thia atĩa roho nĩ hurika ndaigua Sunday nĩ ũhiki Sunday nĩ ũhiki wĩkũ wĩ handũ nĩ wĩigua yagĩkira tũgĩthiĩ tũkĩhingũrĩre hau tũthi ndagĩka tũtaimu tũtirĩ taria Sunday tũtikĩrĩ kũrĩa ũhiki kwa Pastor Shego Wawiri harĩ ũguo Gĩthũrai 45 nĩ wa Anita Mso mũgeithie ndaigua nĩwe mũsimamici ndũkoneka gũkũ Sunday tũtirĩ hamwe no twĩ hamwe ngoro-inĩ mĩrĩ tũtirĩ hamwe no ngoro-inĩ twĩ hamwe Zabezi nĩ ũgoka nĩ ngoka hwaĩ-inĩ na nĩ ngakururia airĩtu igana na nĩ ũndũ wa kũgemia kĩgongona nĩ ũndũ wa hũrika Yesu haya we Lois nĩ mathaa tũthiĩ kwaherini sana tuonane Sunday ũndũ ũrĩa tũngĩoya Ngai nĩ atũgitĩre na thakame yake ũndũ wothe ndũgatũkore mĩtego yothe atũtegũrĩre Shetani ndagatuone in Jesus name haya Apostle Job nĩngwenda gũcokeria andũ arĩa twarũkanĩire nao kĩgoco good morning na rĩu arĩa twarĩkanĩire nao kĩgoco good night mũrathimwo amen nĩ matwatinda kũrĩa Kameme FM twaina mathaa merĩ good morning na gatonye Wambũgwa na Mũtheke Ngei na ningĩ twagĩũka oro haha on behalf ya timu ino Holy Nada timu ya bata mũno Sami Wanderama asante sana Ngai akũrathime na tũcokerie Ngai ngatho oro rĩngĩ nĩ kũhonia Sami na rĩothe mamũnyitĩrĩire tũrathiĩ na mbere na kũmera thank you mũndũ wĩtwo Samki asante sana gũtũra rithimu njega mũndũ gwĩtwo Niko asante sana mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Bass thank you nĩ wĩra waku mwega nĩ ũtũkenagia the teacher Mwangi kuma kũrĩa Nyandarua Ngai akũrathime na nĩ njũĩ kũrĩa Niko Sam no ũrakĩmathomithia wega na no marakĩuka kũina kũu asante sana thank you very much tondũ we wakora hamwe na ithuĩ ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ciringi 300 nigetha hane ũguo tuonana mũthenya wa Sunday oro haha kwambĩrĩria thaa 7 nginya cihande thaa 9 tũkĩrĩkia tũgathi kũrĩa Zabezi 919155 akagũtiuma Kameme na ũgatũma 99 ngakũhe 300 na kwĩna bonus ya 30 nake mũhotani etwo Purity Jabi ucio niwe warĩkia kwamũkĩra mbeca ciringi 300 ndiũ kana akĩrĩ raini-inĩ nĩgetha twananĩrie nake tume Purity yes wĩ mwega my sister nĩkwega biũ ndũkĩrĩ mũrathime mũno kĩtagwo Martin wa Janet nĩ ũraigua mũndũ ta ũcio handũ Martin wa Janet ũngenagia mũno ithe nginya nĩ ũndũ wa kĩgoco thengiũ my sister rĩu rĩ ta maka computer igate we nĩ harĩ ũndũ weka haha gwa Kameme kĩgoco Friday weka atĩa ndĩgua ndĩ maitho kanya ndauga atĩrĩrĩ tondũ mũthenya nĩ mũthenya wa Friday rĩ reke ndĩmũbore ũrĩa arauga na warora na ndarora na wacoka waikia kĩ na ndacoka ndaikia kĩndũ waikia maita maigana ndaikia maita 3 rĩu watuĩka we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300 na nĩwe witũ wa mũico mwathani we nĩwe twakũnengera mbeca cio Purity witũ utaga wĩra ũrĩkũ no tukoyo utaga wĩra ũrĩkũ ndĩ mwena wa wĩteithie utaga wĩra ũrĩkũ
Ni tutawira wa kuhana njuire. No akiona Ngai nioka. Ni Ngai na December. Sharuni ni yaku. Asa sharuni ni yako adikuo. Riu no akiona no ige yaku na mbeca icio. Mara thate ucio kiroko. Niguo. Atigara ige thigo samani na hiti tha icire. Hiti ate hiti. By the way, Niguo kwina kurira aria no hiti no Ngai. Kuria marabari. Haria maraba. Tumaritwo Ngai. Ngai aroteithia. Mheshimiwa Kaiburi rĩu nĩ araruta wĩra mwega. Thank you Purity. Asante. Wow, rĩu rĩ Mheshimiwa Kaiburi nĩ araruta wĩra mwega mũno, nĩ aragira na ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Mheshimiwa Kaiburi, asante sana wa Juja na hiti icio rĩ reke ithiĩ kũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya cihande thaa cigana thaa 9. Tukĩrĩkia thaa 9 na ithuĩ acio ndagĩka cigana ona harĩa Zabezi ũguo aikari othe. Thank you producer wakwa na director na rothe muma hau gwĩra mwatũma ũkinyanĩre cameramans. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũkũrehete bishop ũrĩa gũtuĩka bishop. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kwaheri ya kuonana. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ferguson, beautifully done. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us actually reggae. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone kama ataka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you too. Hihi no ende mwana waku ogere ugi mathomo-inĩ ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Reporting from Riga. Well, almost 2 years after Russia's attack on Ukraine, winter is once again worsening conditions for civilians and, of course, for soldiers. Hopes of a successful counter-offensive have been dashed. Instead, Ukraine is facing renewed pressure on the battlefield, and Kyiv's allies have scaled back pledges of new aid.
Ben Hodges is a former commanding general of the US Army in Europe. He now serves as a senior advisor to Human Rights First. That's a US-based human rights organization. Welcome back to DW, General. How much of a problem is it for Ukraine that a different war, Israel-Hamas, is now dominating headlines? Well, that's an excellent point. The Hamas attack on Israel did in one day what Putin could not do for 2 years, and that's to make the West forget about Ukraine. I don't believe this attack was a coincidence. I think Iran and Russia, clearly they're strong allies. They're the only real ally that each one has. And so to me, it's not a surprise that this attack happened when it did, and that Russia is benefiting from it so much. And of course, the fact that the support for Ukraine seems to be weakening even in my country, in the United States, that there is disagreement about the support. It's getting tangled up in domestic politics. This is a gift to the Kremlin, and it reinforces to them that all they have to do is just keep hanging in there until the West runs out of will. Right. And so you believe the West has forgotten about Ukraine? Those were your words. We haven't forgotten, but what has happened is that until I haven't heard anybody on the news in the last few weeks even talking about Ukraine. So I'm grateful that Deutsche Welle has decided to address this. Look, this is a fight for survival by Ukraine, but it's not just about Ukraine. This is about us. European security and prosperity, American prosperity depends on Ukraine being successful against Russia. The inflation we're dealing with, the disruption of food and energy supplies, is all because of Russia's attack on Ukraine. And so if we're serious about those issues, and if we're serious about protecting the rules-based international order that we claim to value, then we have to help Ukraine win. It affects all of us. And of course, the Chinese are watching. The Chinese are watching to see, do we have the political will, the industrial capacity, and the military capability to stop Russia, stop Iran, and deter China? Right. And let's just have a look at what's happening, or rather not happening, on the battlefield at the moment. Why do you think we are seeing this apparent stalemate? The principal reason is because the West has not delivered to Ukraine the capabilities that are needed for Ukraine to, number one, make Crimea, the most important part of the terrain in occupied Ukraine, to help make it untenable for Russian forces. I mean, the Ukrainians already have proven the concept with just 3 Storm Shadows provided by UK, 3 cruise missiles. The Russian Black Sea Fleet began to withdraw from Sevastopol. Imagine if they had 50 or 75 American ATACMS or German Taurus missiles, what would happen to Russian forces there? And if they had the long-range precision capabilities to hit Russian headquarters and Russian logistics, then we'd have a much different situation on the ground. So the reason this thing has stalled is because the West, led by the United States and Germany, have not committed to helping Ukraine win. And this is going to be blood on our hands if this thing continues to drag out. Looking ahead, we have today's announcement that Vladimir Putin will stand for re-election to president next year, combined with a very real prospect of a second Trump presidency. How do you think that combination is likely to work out for Ukraine? Well, this is going to be bad news, not just for Ukraine, but for all of us. Of course, no shock that Vladimir Putin has announced he's going to run for president. The only question remaining is how much. He hasn't decided yet how much his margin of victory is going to be. I do worry very much that President Trump will come back and be the candidate for the Republican Party. It's unbelievable to me that we have millions of Americans that would vote for him, even if he were in jail. But at the same time, I do trust the American legal system, and he's got an awful lot of obstacles in front of him before Election Day, which is about 11 months away. And of course, President Biden, who is the current president and has a good economy and a lot to point to. He's got to do a much better job of making his own case to the American voters. And of course, it's going to be tight. The Russians, their only hope, they have no way to break through Ukraine. There's not going to be a big Russian breakthrough where they drive towards Kyiv or Kharkiv again.
their only hope is that the West runs out of will. And so the idea that Trump even has a chance gives oxygen to the Kremlin. All right. Good talking to you as ever, General. Ben Hodges, former Commanding General of the US Army in Europe. Thank you so much. Thank you. We call on you in the name of humanity, in the name of justice, in the name of peace, to vote for a ceasefire. Hamas has a clear script. If you call for a ceasefire, then you are following it. The people of Gaza are looking into the abyss. The international community must do everything possible to end their ordeal. While the United States strongly supports a durable peace in which both Israelis and Palestinians can live in peace and security, we do not support calls for an immediate ceasefire. Well, those were some of the key moments of the UN Security Council debate over a resolution demanding an immediate humanitarian ceasefire in Israel's war against Hamas. As expected, the United States, a veto power, made clear that it did not support the move, saying it would only plant the seeds for the next war. Meanwhile, on the ground in Gaza, aid agencies are warning that the humanitarian situation is getting worse. In the early weeks of the conflict, Israel told Gaza's civilian population to evacuate to the southern part of the Gaza Strip. But fighting there has intensified. This is a camp for displaced people in Khan Yunis in the south of the Gaza Strip. Entire families have moved here during the intense fighting. Life is a struggle. The situation is really difficult. We haven't had bread for a week. There's nothing. Even when we get it, I give it in pieces to my children. My husband and I do not eat. We can go without, but the children can't. We make a meal last the whole day. So instead of having breakfast, lunch and dinner, we have one meal before sunset because there's nothing. We don't have the financial means. It takes me 3 or 4 hours to get 1 can of beans. The World Health Organization has warned the humanitarian situation in Gaza is desperate. Children and people actually begging and crying for water. We're at that level where the most normal and basic supplies are not available anymore. Meanwhile, there's no let-up in the fighting between Hamas militants and the Israel Defense Forces. IDF troops continue intense close-quarter combat with Hamas terrorists in Khan Yunis and in the north as we continue to dismantle the Hamas terror state. Over the past day, the IDF has struck around 450 targets in the Gaza Strip from the air, sea and land. For the medical staff in this hospital in Khan Yunis, it's a different battle they're dealing with. The struggle to help those caught up in the fighting. Footage has emerged from Gaza that appears to show dozens of men being detained and forced to strip by Israeli forces. The men are seen sitting cross-legged or kneeling in different locations, as well as being transported on the back of military vehicles. These pictures were filmed in northern Gaza, not far from Gaza City. Israel haven't confirmed the men's identities, but says it's interrogating individuals. Israeli army spokesman Daniel Hagari said, "We are investigating to see who is linked to Hamas and who is not." Several countries, including Germany, classify Hamas as a terrorist organization. Well, our special correspondent, Aya Ibrahim in Jerusalem, told me more. Well, since yesterday, we've seen these videos and images circulating on social media, but also broadcast on Israeli media during prime time hours. The Israeli military says that it is investigating what the identities of these people are, these men that have been found. It's unclear if they've surrendered or been captured. The details are really thin. The IDF says it is trying to ascertain if any of them are Hamas fighters. But there have been also reports identifying at least one person from these photos as a
Gaza-based journalist for a London newspaper, and the images have also been verified, some of them at least, been verified by the AFP news agency. But this has caused outrage, especially among people in the Arab world. These are, the pictures are very humiliating. These people are stripped down to their underwear. Their eyes are covered. They're standing there with Israeli soldiers surrounding them, and so these are images that harken back to very dark chapters of military interventions in the Arab world. And the Palestinian ambassador to the UK has spoken out against these images, but still unclear who exactly is in these images and why they're being held, or for how long they're going to be held for. One particular term has been coming up a lot at the UN climate conference in the United Arab Emirates: 1.5 degrees Celsius. In 2015, countries around the world agreed to increase efforts to limit global warming to 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels. So let's take stock and look at what could happen if this limit is exceeded. Wildfires in Canada, floods in Libya, sweltering heat in Brazil, and extreme drought in the Horn of Africa. This is a world 1.2 degrees hotter than the early 1900s. A world that is edging closer to the temperature limit leaders agreed would avoid the worst impacts of climate change, 1.5 degrees Celsius compared to pre-industrial levels. That's like a first line of defense where we want to tell the humans we need to change our behavior in order to save the planet, in order to keep the planet for future generation. As we heat the atmosphere by burning fossil fuels, scientists say it will lead to even more extreme weather, more drought, and the disappearance of more animal and plant species. People already at risk will suffer first and more. Like this family in southern Iraq, an intense drought forced it to leave behind the countryside and settle for poverty in the city. When there was water, we used to grow everything on our land, including vegetables, and we lived on that agriculture. But when the water started to dwindle, it would be available for 2 months, for a month, until it stopped completely. Parts of the Middle East, Africa, or Asia may be some of the hardest hit right now, but the risk for extreme weather is increasing everywhere. Different parts of the world are going to be affected in different ways. But what we also know that those extreme events, the pattern of extreme events is also going to shift. And in the places where currently you may feel, well, we are not going to experience as much, actually that's not true. To keep the planet habitable, plants and animals need to work with their environment. But key ecosystems like these are already starting to break down. Ice sheets are melting, permafrost is thawing, and coral reefs are dying off. Going above 1.5 degrees doesn't mean complete disaster, but any fraction of a degree makes a big difference in people's lives and the environment. According to climate scientists, we need to stop burning fossil fuels that pump greenhouse gases into the atmosphere by 2050 to keep to the 1.5 degree target. We are very, very close to 1.5, but at the same time, it shouldn't be a signal to give up a hope and do nothing. On the contrary, we need to do more in order to prevent even bigger increases in temperature. The closer we stick to the target, the more we can hope to avoid the worst impacts of climate change. Well, DW's Tim Schauenberg is at the COP28 conference in Dubai. He told us why Germany and others are calling for a phase-out of fossil fuels rather than fossil fuel emissions. The core task of this climate conference, how to deal with fossil fuels, which are the main reason for climate change. Some countries and regions, such as the EU and Germany, and almost 100 countries, are in favor of a fossil fuel phase-out. Then there are other countries and states, mainly oil-producing countries such as Saudi Arabia, which would rather like to talk about an emissions phase-out. This means they want to keep producing and using coal, oil and gas while reducing the emissions with a special technology. But this is unrealistic, expensive and not scalable at this point, why this narrative is considered a distraction strategy. The first week of the conference has seen major announcements to boost renewable energies and to slash
methane emissions. John Kerry, the US Special Envoy on Climate, called the first days a pretty damn good first week. Quote, vulnerable countries might not see it that way, as they are seeing tough negotiations among countries on fossil fuels. Long-term, a fossil fuel phase-out is inevitable to limit global warming. If it's going to be decided on this year's conference in the United Arab Emirates, the sixth largest oil-producing country in the world, is a big question mark and is going to be decided in the days to come. And before we go, a conservation scheme to protect some tiny predators. These are the latest animals at a nature reserve in Honeybourne in the UK. They're called fennecs, the smallest foxes in the world, and they were brought here to protect them from poaching and animal trafficking. They only grow to the size of small cats, and their oversized ears help keep them cool in their original habitat, the Sahara Desert. And that was the day. More online at DW News. Have a good day. India. 50 or 60% of the corals worldwide have gone and they're not coming back. And this has happened in the last decade, which is not very long ago when you think about it, even in our lifetimes. A Goa-based NGO is helping to protect endangered marine environment. Let's have a look at how they do it. Eco India. Next on DW. This is DW News Live.